Haria kona-inĩ riu toimaga ũguo tukahũra kona nĩgetha ũkinye gate. Mwana akĩnjĩra mami kate riu ngĩkĩmwĩra nĩngagĩũka naguo. Mũico akĩnjĩra mama ndũkũnja. Niĩ ndiamenyaga kana mwana aranjĩra ndĩmũkicire mũico. Ũcio nĩguo warĩ mũico wakwa na mwana wakwa. Ekĩrĩte wega biũ nĩ kũrarora na arĩ na nginya kabasa nginya ũmũthĩ itarĩ ndamenya nĩkĩ gakuĩte. Niĩ harĩa ndamũcemanirie nake nona nginya borithi nĩ tũciĩrĩte ngĩra atumia ndamũcigino nĩ ndamuona arĩ ĩtaithigari nĩ ngũmwĩra harĩa gũkorwo. Nĩ twakorirwo hakuhĩ na Huduma Center wĩ hakuhĩ borithi, koguo hau nĩho twakorirwo nĩ thiga ngĩmwĩra utanipea mtoto wangu. Ũndũ ũcio nĩ anjĩkire ũru. Ona kaba kone niĩ horagirie tigane na mwana ũcio. Rĩu mũndũ agĩtuĩka nĩ atuĩrwo. Mũndũ nĩ atuĩrwo. Nawe ũkiuga rĩu papa nena maica. Niĩ nginya mbeca nĩ ndĩtwo ndigũkũhenia na menda kũndwara kũrĩa mekũndwara mandware. Niĩ nginya gũkoma nao. Rĩu andũ a mĩrũtinĩ. Rũcinĩ rwega, mĩaraho mĩega, hwaĩ-inĩ mwega. O harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. O rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show njĩtagwo Sally Mũigai. Nĩ ndoka nĩ tondũ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũheire koguo tũkaiga nĩ ngatho. Na ndĩna mũgeni kĩrĩ kũnjerera mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ikara hau mĩtambo-inĩ nĩgetha etambũrũkie atwĩre marĩtwa make mothe na kũrĩa aimire. Kwĩna kaheho ndarokire gũkũ tene. Koguo ikara hau mĩtambo-inĩ. You're most welcome. Hey, kwerwo atĩa? Hey, thengio mũno. Ndakena mũno nĩ gũkuona. Thengio. Ndũkĩgeithia andũ aya a Ũmĩrĩria Show. Tũkĩmenya kũrĩa umire na marĩtwa maku mothe. Geithĩkai inyuothe. Niĩ njĩtagwo Purity Wanja, nyumĩte Embu. No ũmũthĩ ndinoima Embu, njikaraga gũkũ Nairobi, no kuma nyumĩte Embu gũciarwo. Purity waciarĩirwo kũ Haswa Embu? Aca. Kũrererwo kũ? Rũgano rwakwa nĩ rũraihu tondũ niĩ ngĩmenya rĩ ndemenyeire Embu. No njiguaga ndaciarĩirwo Western. Okay. Ũrĩa itoĩ nĩ ma kana nĩ maheni. No ũguo nĩguo njũĩ. Wadauti nĩ gĩkana nĩ matima. Tondũ ũrĩa ndoĩ rĩ ndacokire kũmenya ngatigwo. Okay. Thĩinĩ wa bamĩrĩ ya andũ aigana? Niĩ gwitũ twarĩ ana, tũciarĩtwo tũrĩ ana, nĩ niĩ wa mũico. Okay. Nĩwe ka last born? Nĩ last born. Alright, mathomo wambĩrĩirie? Tũĩ ũhoro wa mathomo maku ũrĩa ũkĩte? Kwaria ma niĩ ndirĩ mũthomu, tondũ nĩ story ndaihu, tondũ niĩ rĩrĩa ndemenyeire rĩ ndemenyire kĩndũ ndĩna kĩndũ 7 years. Nĩrĩo he handũ twathire gũthaka twĩ ciana, ngĩoywo nĩ mũtumia wĩho, mwarĩ mũrata wa mami, agĩũka akĩnyendia Nairobi. No wamũreraga hĩndĩ ĩyo kana mũrĩ ana family ĩyo rĩ? Nĩ mwarĩ na aciari? My mom nĩwe ndoĩ, my dad niĩ ndiamũĩ. Okay. Koguo mwareragwo nĩ single mother? Niĩ ndarĩ wa single mother. No rũgano niĩ ngĩkĩigua rĩ ndaiguire my mom okire na niĩ ndĩ wa 1 year Embu kuma Western. Ũrĩa niĩ itoĩ nĩ ma kana nĩ maheni. Tondũ hatiarĩ na karũgano mamu wanyu amwĩraga nĩ ndahikĩte nĩ gũtigana twatigana ndacoka Embu. Nĩ kũrĩ mamu wanyu aciarĩirwo? My mom aciarĩirwo Embu. No niĩ rĩ ndĩna kĩndũ 7. Okay, my mom tũtirĩ twaria nake mũno atĩ niĩ baba wanyu nĩwe ũyũ ndarĩ anyonia. No hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndoka ndendio Nairobi, ndacoka niĩ tũtiaririe mũno.
koguo harĩ na kũrĩa family no nĩ tuge ndũramenya baba wanyu ndũramenya okay harĩ na kaũndũ karĩ ho mamu wanyu ahithanagia tuge ũguo tondũ wĩ mwana wa mĩaka 7 hau niho tũgũcoka tũthiĩ rĩ ngwĩciria nĩ ũrahota gũkũrana gũkũ tũraikara nĩ kũ tũrĩ na nĩ twauma kũu nĩ tuoka kũna nona niĩ rĩ hena ũkũrani wa handũ harĩa mauma wa 7 years ngwĩciria warĩ mũirĩtu mũnene ndarĩ mũnene no rĩu nona he handũ ndendio nĩtũgũkinya hau okay niĩ rĩ my mom ndemenyire twĩ gwa cũcũ kũrĩa mami aciarĩirwo agĩcoka akiuma kũu tũgĩthiĩ tũgĩkombora rĩu twakombora rĩ hau nĩho rĩu twakinyanirie na mami mũico hau in short ndũngĩhota kũririkana mũtũrĩre waku wa kũrĩa mwarĩ waigane kũ western okay haha wenderio tũgĩcoke hau rĩ wĩra mĩaka 7 rĩ nĩkĩ kwahanĩka tũthiĩ tũtwarĩte ũguo twerirwo tũthiĩ twethe ngũ twĩniĩ na brother yakwa ciĩbuatĩte tondũ nĩwe mũkũrũ kũrĩ niĩ twathiĩ rĩu twathire gũthaka harĩa twathakagĩra rĩ atumia nĩ mapakagĩra mababaĩ hau na marigũ makarehe Nairobi rĩu hau nĩho ndoyeirwo ona ndioirwo na nguo kana kĩ ndoirwo ũguo twathakaga gĩoka ngĩrehwo Nairobi kũrĩa itarĩ ndoka niĩ ndiokĩte Nairobi before ngĩgĩtwarwo kũndũ ndaiguaga gwetagwo Biafra ngagĩnyago na kũu Isiri okay warehwo n'ũyũ wa kũneana mũtumia warĩ mũrata wa my mom no ndamenyaga kũrĩa aneana nĩ mũtumia rĩu ngwĩciria monanirio kũu thoko-inĩ tondũ ndiacokire kũmuona rĩngĩ hihi nĩ kuona ũrendaga kuonoga mamu wanyu okay ndiũĩ ndingĩmenya wega tondũ niĩ ndiacokire kuona mũtumia ũcio na ndiacokire kũigua rũgano rwake rĩngĩ nĩ mũtũrĩre gũkũ Kinyago gũikara atĩa tondũ oka kũndũ kũgeni ĩno nĩ Nairobi Kinyago gĩkĩ rĩ nĩ ndoka kwa mũtumia wetagwo Mũmbi na mamu wao we aciarirwo Majengo rĩu maikaraga na nyina agĩcoka akĩhika ahika rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa na mũtumia ũcio ndwarĩ mwega ona hanini gũkũ gwoka kwa mũtumia ũyũ rĩ mũtumia nĩ mũhiku mũtumia nĩ kĩekaga mũtumia ena ciana mũtumia ũcio arĩ na kana kamwe gaka mwana na rĩmwe nĩ endagia mboco gũtirĩ wĩra ũngĩ niĩ ndoĩ arutaga no mũthuri nĩ arutaga wĩra koguo arĩ mũhiku twarithĩra mũtũrĩre gũikara it's your life mũtumia ũcio rĩ niĩ rĩrĩa twaikarire nake okay ndoyo nĩwe twokire tũgĩikara kĩndũ 1 week ũrĩa ciana cihĩtanagia rĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũinũka mũtumia ũcio ahũrire haro yarĩ nene mũno akĩnjĩra no na kuma ũmũthĩ ona ngũcokia thutha hanini rĩ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ kũrĩa Nyanza Western sorry rĩ nĩ waingĩrĩte cukuru tondũ mwana wa mĩaka 7 nĩ abatie gũkorwo ũcio nĩ mwana wa class 1 nĩ waingĩrĩte natharĩ asa no iga ndwathomire okay ngiuma kũrĩa rĩ ndarĩ na niĩ rũgano rũrĩa ndacokire kũmenya ũrĩa ndĩracokire kũmenya thutha mũtheri ndarĩ na 1 year ngĩigua niĩ ũrĩa itoĩka nĩguo tũgĩũka Embu niĩ ndirĩ ndaingĩra thukuru ya ciake anyu atatũ your siblings nĩ maingĩrĩte cukuru mathia cukuru nĩ mathomire koguo no wetha ingĩrĩtio natharĩ acio nĩ maingĩrĩtio thukuru niĩ ndioimire nyingĩrĩtio nĩ my mom koguo ndũyũ na kwandĩka ndwathire ona ĩmwe 2 3 ndwathomire niĩ okay for that time ndiathire thukuru of which is okay tondũ agĩtwarirwo cukuru na mahĩtia matiarĩ mako iyo yarĩ responsibility ya mũciari nĩ kũrĩa ndona tũtinateterithia mũno mũtumia ũyũ rĩ oka akuoya we mwana wake kana oka akuoya we maidie kana nĩgetha hakinya nĩ agakũhũra nĩho tuma ta tũiguithie hau okay mũtumia ũcio rĩ anjoire ta mũirĩtu wa wĩra tondũ nĩ agakana kau nĩ ndaikara na kana gake koguo nĩ ta mũirĩtu wa wĩra no kaĩ nĩ anjigaga na rĩera rĩtarĩ rĩega ona hanini kũhũra kũnjĩkania maũndũ matarĩ mega irumi njũru yani irumi ũtagĩrĩirwo nĩ kũruma mwana na akahũra haro yarĩ kwanza he hĩndĩ ĩmwe ndathire nduka akĩndũma nduka no na rĩu tondũ andũ nĩ monaga ũrĩa aranjĩkania rĩmwe akanyima irio akĩhe indathi mũndũ wa hoteli mũtumia niĩ ndahũrirwo nginya ngĩtwarwo borithi
kuhurwo haro yarĩ ndungu na mũtumia ũcio ndahũraga akaga kũnjita thakame ndirahenania tondũ onake no awati na arie kĩrĩa nĩoĩ nĩma ona nyina eho ona thaa ici nĩmoĩ ũrĩa manjĩkaga ona nyina ũcio koguo rĩu maragũtiriti ũru nĩ mwana wĩho ũtarĩ na nyina na ithe kana he kĩũndũ kĩu niĩ twatwaranire ũguo akĩnjĩkaga ũru mũico akĩnjĩra no ngũkũraga ngagũthike harĩa nyũkwa athikirwo koguo hau ngĩmenya ndirĩ mami nĩakuire thutha wa kahinda kaigana atĩa ngĩhorera hĩndĩ ĩyo nĩndaikarĩte kĩndũ ta mwaka rĩu hĩndĩ ĩno arahũra ũguo rĩ twarĩ kĩndũ 2000 akanjĩra we ngũkũraga ngagũthike harĩa mami wanyu athikirwo wathakanani yani nĩ atumia arĩa tough mũndũ ndangĩkũhũra akirĩte no akũhũrire agĩkũrũmaga hau ngĩrora nĩ ta marĩ na kamũbango na mũtumia ũcio wa kũneanire moko-inĩ make koguo ũthiĩ koguo gwĩciria nĩ atuĩrĩtie kona kwanyu ũrĩa kũhana ngĩcirĩria koguo nĩ ta mwana ũrekereirio koguo muoe no mũhũthĩre ũrĩa kwenda nĩma tondũ mamu arĩ na thĩna seriously he handũ hakinyire rĩu nĩ ũndũ wa mateso marĩa hihi wageragĩra rĩ he andũ eciragia hihi no wende gũcoka na kwanyu nĩnderiragĩria mũno tondũ ona no igua rĩu tarĩu ndĩraigua mũciari wakwa ndarĩ ho na ndikĩũĩ ngerirĩria mũno na ngorwo nĩ andũ aitũ thiĩ ndĩmone hĩndĩ ĩyo rĩ wa mĩaka igana ta igana ĩtũ mĩaka no ĩrathoka tondũ ndarĩ na kĩndũ 12 hau 13 10 kĩndũ ta niĩ ndingĩririkana wega ngũcoka gwĩthia atĩa rĩu mũtumia ũmwe warugaga mũkimo hau mburoti rĩ nĩwe wanjĩrire mũtumia ũyũ tondũ nĩndameraga ti witũ niĩ ndĩ wa Embu akĩnjĩra rĩu gwĩka ũguo ithuĩ tũtigũgũteithia wethiĩ borithi ngĩmoria rĩu borithi ngũthiĩ kũrĩa ndatwarĩtwo aca wethiĩ Shauri Moyo ngĩgĩthiĩ borithi ngĩikara kũu thikũ 2 tũgĩũka kũmũnyita ya gatatũ rĩu thigari ũcio akiuga atĩrĩrĩ mwana ũyũ tondũ nĩaikara haha mũno ĩ na nyina ndarĩ aroka gũkũ kũmuona kana sister yake ũcio arauga nĩ tatawe tondũ ndamwĩtaga my aunt mũtumia ũcio ndamũhete gĩtĩo mũno ndamwĩtaga tata tondũ ndokĩte rĩ nĩtũthiĩ we unajua kwenu nĩguo anjũririe ũcio ngĩmwĩra makĩruta ngari tũgĩthiĩ kinya kũu akĩnyitwo anyitwo akomire mũthenya ũcio ona niĩ ngũrara o kũu borithi tondũ ndikĩrĩ na gwa gũthiĩ akĩrara the following day agĩũka akĩrutwo nĩ mũthuri wake arutwo ũcio amwĩrire anjoe na nĩ andũ manjikanagia ũru biũ tondũ niĩ nginya nĩndaregagĩra borithi akĩrwo nĩ OCS utachukua huyu mtoto umpeleke kwa gari za kwao si unajua kwao akiuga we ndoĩ gwitũ no nĩ ngari cia gwitũ nĩ acio rĩu twatuĩkanirie ũguo magũrũ nginya tea room hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ borithi rĩ wathire kuga atĩ wĩ mwana mũnini ndũrĩ wathiĩ borithi koguo he mũndũ wa gũtara atĩrĩrĩ thiĩ uge ũna nona aya nĩ maũndũ marĩkũ macio wathire borithi magĩgũthikĩrĩria ta mwana atĩ nĩma mwana nĩ arathecwo wiki ĩyo rĩ nĩndahũrĩtwo nĩ mũtumia ũcio mũno so ndĩna na maharama nginya kanua karĩ na kĩronda kĩnene mũno tondũ nĩanjatũrĩte na mũtwe na haha thutha nĩanja ndemete mũno itoĩ ndatemirwo na tondũ niĩ ndagwa nĩnderigirwo no ngĩũkĩra ndĩna kĩronda ha mũtumia ũcio wanjĩrire thiĩ rĩ niĩ ndathire ngiuga niĩ nĩndoka gũkũ na nĩkũhũrwo tondũ mũtumia ũyũ anjĩrĩte nĩtũkũrorana rĩu mũthenya ũcio nĩgetha rĩu njĩrwo thiĩ borithi ũmũthĩ nĩngũkuonia ndaririkana ũrĩa njĩkagwo rĩ niĩ ngĩkĩona no njũrire ngĩgĩthiĩ borithi ngĩmera mimi nimekuja nimepigwa rĩu ngĩrĩraga mũno ndathire kwanza ihenya ndahumũkagĩra hau ũmbi-inĩ akĩnjĩra nini ngĩmera rĩu haha ndiroima tondũ manjĩrĩte njoke atĩ niende nyumbani ngĩmera ndigũthiĩ makĩona wĩna arama nĩguo manjĩra no marenda ũcoke kũu manjĩraga njoke nĩ ũramera ũti mami nĩndarĩ na gwitũ ndĩna my brothers manyingata rĩ nĩndamerire rĩu ngĩregera hau rĩ biũ ngĩmera mimi hapa sitoki juu huyo hata si wetu no rĩu ndiakĩmaheaga story nyingĩ no nĩmonaga ũrĩa hana makona mwana ũyũ nĩ mũhũre rĩu tiho ũcio akĩheanire order after kĩrema gĩkĩũnyonirie kĩha guoko-inĩ rĩ na no ũtuonie rĩ kĩumanire na mũtumia ũcio onake no oige na nĩkĩo ũtaratwĩra tondũ nĩ ũkũnyonetie kĩrĩa off the camera ona mũtwe ndikuona ũguo nĩ tuge atĩrĩ agũtecaga gũkũhũra ta kĩndũ kĩngĩkua ona gĩakua gĩte nakũ
mutumia ucio ri ahuraga uru muno ona andu no moige ale mangiona story ino no moige na marie ma. Alright, ni akinya handu ni erwatire mwana uyu ri tondu uramwika now this is the law ne no akinya foridi mwana uyu mucokie kwao ni ugucokia kwao akinyirie stage akihambia kara nayo wathie kunyo kuririkana kwanyu ndingiaririkanire no gataoni kange twatindaga na brother yakwa ri turi anini manio kana Nairobi ri ni hau ni ndathire riu ngiambirie kuririria tiho riu ndakionire susu mami agĩũka ngĩkĩmuona ngĩmaka mũno nake akĩmaka tondũ nake ndeciragia kana ndĩ muoyo tondũ ũrĩa wandehete Nairobi rĩ nĩ anyitĩtwo. No aririkana kwanyu athiĩ kwanyu mũciĩ direct kana gũikarĩte? Ndathiĩte kwa family ngĩtanĩrwo rĩu. Okay. Tondũ family ĩyo nĩ nene. Mũtũrĩre gũikara atĩa? Okay, na kahinda kau rĩ mamu wanyu nĩ aripotete mwana wake nĩ orire? No ũcio mũtumia akĩnyitwo na akiuma na mbũndi akiuga nĩ egũthiĩ Nairobi gwetha. Rĩu Nairobi ũyũ ũngĩetha mũndũ na ndamũĩ. Tondũ nĩngũkĩendaga kũmenya nake mũciari to mwana nĩ orire rĩ nĩ yarĩ ta mĩaka igana wĩ Nairobi ũtoĩkagia? Kĩndũ 4 years. 4 years? Kĩndũ 5 years. That was a long time. That means korwo oimire kũu na 7 years, now you are 11, 12. Okay, mamu wanyu nĩ akuona? No kũringana na mathĩna marĩa mami arĩ namo rĩ nĩ ndonire wega kaba njokete njethe wĩra. Ngĩgĩthiĩ ngĩetha wĩra tũgĩikaikara ngĩmũteithateithia harĩa niĩ ndahotaga nake rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ aima kwao nĩ oka rĩu rĩngĩ gũkombora mahĩtania maikaraga makĩhĩtanagia na ndoni ndiũ nĩkĩ gĩtũmi hau ndingĩmenya ũrĩa gũthiaga. Rĩu tiho niĩ ndagĩthire ona niĩ rĩu ngĩũka ngĩiga wĩra wakwa rĩu ũcio wa kũrehe mĩraa Nairobi. Rĩu nĩ ndareha mĩraa rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩambia rĩu ndagĩaka capital rĩ nĩ ndambirie kũrehe mĩraa. Capital wakawonera kũ? Tondũ kwĩna thĩna. Kwandĩkwo. Ona ũcokire wĩra wa nyũmba? Nĩ ndandĩkwo. O kũu? Ndandĩkirwo baitha ndandĩkirwo Embu. Ndandĩkirwo around Embu. Rĩu nĩho ndokire ngĩethaga capital. Rĩu nĩ tũthiĩte mĩaka no ĩrathiĩ. Kĩndũ 2009 hau rĩu. Ngĩgĩkombora mami nake rĩu he harĩa akomborete. Mami agĩũka akĩrwara. Arwara rĩ mũthenya ũcio rĩ ngĩiguaga gũthiĩ wĩra. Kĩndũ 6 hau ngĩigua ngĩtwo. Rĩu nyũmba yakwa harĩa ndaikaraga harĩ hakuhĩ na bara. Ngĩtwo nĩ ndereba. Agĩũka akĩnjĩra ta ũkahe mũtumia wa gwĩtaga ngari-inĩ ũkomuone. Ngĩthiĩ ngĩkora nĩ mami no mami ndararia. Ngĩmũria mami nĩkĩ? Akĩnjĩra yani mũndũ akĩaria kahora. Twara thibitarĩ ngĩmwĩra rĩu tondũ ndiĩthambĩte ndarĩ na cuka ũrĩa ndokĩra. Tondũ ndiĩthambĩte rĩ na ndarĩ na mũtumia warĩ nyũmba mũrata wa mami ũngĩ. Ngĩmwĩra gĩthiage na ngari ĩno ndũkoime nĩ ngũgũkinyĩra stage oro rĩu. Na nĩ ma ona ndiĩthambire no guo ndaharũkirie ngiuma tũkiuma na mũtumia ũyũ rĩu. Tũgĩthiĩ ngari-inĩ rĩ tũgĩkora rĩu ngari nĩ yaita andũ no mami e ngari-inĩ. Arĩ o ngari nĩ akirĩte. Ngĩmũria mami nĩ ũkũhota gũkinya thĩ? Akĩnjĩra anjĩkire ũũ. Rĩu tũkĩmũnyitanĩra niĩ ngĩetha taxi. Tũkĩmũnyitanĩra niĩ na mũtumia ũyũ tũkĩmwĩkĩra ngari-inĩ. Rĩu kũmũkinya Embu level 5 ngĩigua nĩ akua. Kamũikarĩte ihinda rĩigana atĩa mũtonanĩte na mamu wanyu? Nĩ twaikaraga tũkĩonanaga. Tondũ ona mweri o ũcio nĩ ndamũhete mbeca aire gĩbanda. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũreikaria? Hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndĩ na wĩra wakwa wa mĩraa. Wĩra nĩ ũrathiĩ wega hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo wĩra warĩ mwega. Your mom nĩ a pass? My mom nĩ a pass. Na brothers ciakwa na arĩa angĩ a mbere atatũ rĩ meho? Anacio nĩ akũrũgũ. Brother yakwa, okay, harakati-inĩ ici cia mami kuma kwao gũthiĩ Broti rĩ first born no aigua arĩ thukuru na second born. Ũcio first born nĩ oetwo nĩ baba rĩu wa witũ. Ũrĩa ni ndaigua nĩ baba no niĩ ndikĩmũĩ. Nĩ oyo nĩ baba wanyu. Rĩu tũgĩtigwo niĩ sister yakwa na brother yakwa. Sister yakwa no arathoma. Rĩu my mom 2009 rĩu tũrarĩrĩria ũhoro wa 2009 kana before 2009 sister yakwa arĩ na family yake.
ucio riu acokire gupasi sister yakwa sister yakwa pasi ndo mamu wanyu after okay maharirio ma mathiko mwanyu ni kinya hau mwanyu ni apasi tutikwamba gukinya hau riu my mom apasi dinake ndimutwarite thibitari no igwa riu ni ndaingira kwa ndagitari nderwa niwe ukamoko-ini maku koguo ri no wamenya ni ahuruka riu ni nginyie riboti ikiambia kwira ndambirire na brother yake ukiwikara huko Nairobi na sister yakwa brother yakwa na ndiamwirite erirwo ni sister yakwa no urambia hau my mom no na riu ari na gibandi mami ni tairagwo ni Ngai agikua gibandi riu tinie kumuigithia mosari yes kithie ngimubukithia mosari taiga mwiri kura ora no athieko mwiri ni ti kura wambite guthie no wethirwo mosari ukiaga riu ngirwo atirire ni andu ni ndokirirwo ngirwo ri ni ugitune mwiri ngimoria na nderirwo kwanza ndahurirwo thimu ni mutumia wa brother ya my mom akinjira Purity hebu kuja hapa mochari ningegithie toeka ni kwina thina akinjira hebu pita hapa ajikirio pita hapo katutole mwili ya tinipite hapa nikatoa mwili gani mama yako ulimuua mkampeleka wapi wama break that your mom ni ahuruka ari tutiacokire kuonana mwiri watigire no waigwo mochari ni nange buki koguo nikio marakubure mtondu mwiri ndunakorwo na niwe wari na mwiri ria mwisho na marora hari ari no waithirie mwiri na ni mana na register ni rauga yes mwiri ni wi huku metha ari gutiri aya riu we kwi mutumia wathikitwo kindu ta thiku igiri ugu ithatu na guku thuthari kumbe niwe ma confuse na my mom magithia kimwe riu hindi yo ri before that ni ndwari to igoti to mwiri ni wagire kwathitwo ngeroka ogatwire kuria mwiri uratwari ni ngitwara mamiko ni mandara riu yo na mwiri urokira ithe utire na kire mochari attendance ni juga no andu ni mendagia toko niguo makinjira ndedia mundu ndedia mani ni mandaririre thimu ikihurwo mosari ni mamenya kuria mwiri urathiki mwiri no mamu wanyu nginya ni muthike ni athikirwa ni muthike ni aria mamuoire family ria mwiri thimu yahurwo tukihokotio ndagithia githikurio agithie guthikurio na kwao haya karugano keho andu acio ni mambire kuonania undu itari atirire athikurio after how long after thiku cigana nigetha niguo mwamenya haya no nginya ukorwo mwiri uria woirwo tiguo wari hakuhi wiki wathiite kunina wiki kana thiku ithano hau ithatu inya ithano andu aria ni makora mwiri wa uria mamu wao uria ona riu tugithikuria mami brother ya my mom tondu ni andu aria ni metikira ni matwathikire mwiri utari witu aria magithiete na makamuthika ati uria wokire ku identify mwiri ri oigire ni mami nona ni ta kaundu kariho akiuga ni mami agani kana niko ndiwe akiuga niwe uyu riu mundu agikirwo nguo na agikirwo kithanduku koguo no kweteteke ni kama bango kariho ona ti andu mahikicithanitie kuya mwiri utari wao ndingimenya I'm trying to think ona haria wiguaga ri ni kuri kirumi tondu andu acio ri ni ndaigua mami akirumana muno akiuga ni ona ndaku kabanga ateo ndimutikana thike agiko mutire na bata na ni ndi muoyo ri oguo ni mwahotire kumenya aswania matigakorwo mari family members asa matiaritu twathire nginya ku matiaritu ona tutire rurira riu mami agigithingurio agithia agithiku kwao mathina makinyambia hau riu ni ngiuma Nairobi ri ni ndakora mami ni agire kana kangi kairitu thutha uyu mbere yo atanahuruka ena mwiritu munene we ari munene no ari thukuru riu gugituika mami agithie thibitari akinjira atirire wikare na Susan getagwo Susan wikare na Susan ye ndoima thibitari njuke ndimwegwa waku tondu ni ndari no hoti na kugenika nake na kindu 5 years kana mundu mugima ari mundu mugima ari mundu ngimutigira ciana ikare na ndageria gutaririra atiriri omire kwanyu na 7 years woka waikara Nairobi 5 years koguo ngona hau ari na 11 12 koguo nangikorwo ni ohire nda thutha ucio ri tutikiherie mwaka umwe mutigire na nda hau ndiui
ndingimenya no ni ndakorire mu that means ni miaka mingi ndarora hutete ndo waikarire Nairobi not 5 years yeah ndingishikana no okay not 5 years aikoro mekuga aikoro ari munene ri ndageria gwika mathabu ari muiretu withukuru kaire thukuru kale class what Masizo ni mwana wa miaka 7 okay no how 2 to 3 yeah okay 2 to 3 4 kido ni baigane muiretu munene udakiwa ari muire okay ndamweta muiretu mwana munini ule muiretu ucio kana kauda ko yari nona riu ni ndene gucoka wira ndigutigira wira hau ni wena wira wa mira ona gucoka wira ndatiga fagite muiretu ona ndikiririkana ruka kwari weekend to ndari thukuru ngimutiga nyumba ndiagitiga ndamutigira kila kitu ni ndakwira ndethirwo ni thigari ndagiwa thimu wiko kuretwo ni thigari ni andu riu marahurira ati ni ndiretwo ni thigari ni kiguikara uthirete sister yakwa cio pasita ni anyitwo na brother cio fuatite ati ndoire mwana ucio ndimwendagiria rumi tono agitigeirwo kairetu kau haya aria nio manyitana your siblings your sister your ahurukire na your first born brother asa brother cio mami ni amoigaga rugano ruu okay amakioya mwana ucio mama yale ndio ni athomaga ni athomaga ni matire kindu ndamurugamite nakio na hatire kindu mwana ucio agaga ona kon no kahari ni ngikara maisha makwa kihorera ugo gigutuika riu ni ndi na mundu we side yakwa ona sister icio ciakwa na brother ciakwa uti mundu mwana wakwa ucio akite na thigari ucio waigaga ati ni nyendagiria arume mwana ari ni wacoke wambire gukasi apasire sister no yakwa tutaragia nake ri akihurira thimu tondu ni ndari na marakara mao ri uria manjigagira igenyo na guthukiria ritwa ri ndiendaga maundu mao ahurira ndamuririe ni ndi pastor kana ndi uranjira njike ati no na rwenda acokia riu brother yakwa ri uyu fuatite ri ena mutumia ari na nda arorete kugia mwana no kana mahubagira mwana ni ageire mwana riu mathiko ma muthuri ucio akihumbira mwana ndikaroge mwana ndietagwo nginya murugi tuge ni maundu maria ma mucii makoragwo mwana umwe ni arokirirwo kaundu ta kauguo ngai akihitukia kiu ni kigeranio na ngihituka okay kiyukani tu iyo ni 2009 yothe 2010 twathi uguo 2011 ni ndagiire murata na ngigia mwana okay kigia kana ga kahi ngikara nako nginya 2020 ndio ika uti mundu ndirahora uteithio before that sister yakwa riu nayo ni acoka ni abasi riu kigithio uguo nginya 2011 ni ngigia mwana uria riu ni moire mathomithia ni ndi sawa ndio ika ndire na mundu rangia riu hakiri kikigia mwana ngithomithia mwana wakwa nginya 2020 tuge wewe na muturire waku na no ikarire muturire waku na wagia mwana koguo wewe sawa ni ndi sawa na hatire mundu ndirahoya kindu sawa na muthenya ona umwe hatire mundu ndiri ne gashikite gushika kawira riu ni ndatigana na Nairobi riu ndirapakira Embu ngapaka mira nganituma ngatuma Mombasa ngatuma guku Nairobi no na ndina pesa ndina pesa maisha meguka kumira 2020 niria ndonire ngomoka na family yake he mwanake ndomenyanite nake mujaruo no menya mundu uyu riria uigua ngoma ni okaga ri ndari na mundu ungi murata kumbe oire thimu ya ucio ndari nake twatigana agika atia agitikoba agioka rikurimi anyita the wa mari arata itoi ni ndiamenyaga hindi iyo no ndacokire kumenya thutha mutheri no uyu ri ni waithe wa mwana na ithe wa mwana ni mwatiganire ithe wa mwana na uyu ni boyfriend riu uyu ni boyfriend mwakiendana akorwo ena murata mwanake koguo tuge mwanake aire namba mwatigana na
At least nĩ aheo karũgano gaku. Rĩu ĩ tiwe ithe wa mwana ona ũyũ twĩ nake ndanyita rĩu ĩ ũyũ twamenyana nake arenda kũhikia nĩ mũnjaruo arenda kũhikia rĩ ũyũ waiya namba he boyfriend ĩno mwatigana tũgaikaraga tũkahĩtania tũkarũa akahũraga ona akũ approach atĩa wamwĩtĩkĩrire nĩkĩ na nĩ wamenyaga akĩrĩ mũrata wa mũrata ndiamenyaga hĩndĩ ĩyo boyfriend ndacokire kũmenya thutha oro rĩu thutha rĩu nĩrĩa ndacokire kũmenya ndetĩkire gũkwĩra atĩ ndona namba yaku atĩ aca anjĩrire nĩ ndamũheire how nĩkĩo wĩiguaga ngoma agĩũka rĩ ũkaga na mĩena mĩingĩ kana onawe nĩ akĩaragia kaũndũ kega ũgakiuga nĩ wagwĩra njamba promises citiagaga fake promises rĩu wĩ njamba rĩ tũkĩmenyana nawe mĩeri ĩtatũ aikarire nake mĩeri ĩtatũ ĩyo rĩu mĩeri ĩtatũ nĩyo yathũkirie mũtũrĩre wakwa biũ ngĩigua kwao gũtihikagia mũndũ ena mwana wa kahĩĩ nĩ ũndũ ũngĩaga ma-advice na andũ ngĩona nĩkĩo nokorwo tũratwarana ũru ngĩtigana nake ndatigana nake niĩ harĩa ndathamĩire nĩ atuĩrire na agĩũka January njokire January na ndaumire gwake kĩndũ November hau rĩu kũrĩa area ĩrĩa twaikaraga nĩrĩo ndaumire November ngĩthamĩra taũni ĩngĩ yani o taũni ĩno ya Embu no mwena ũngĩ mũndũ ũcio rĩ okire akĩnjũria mũthenya ũcio rĩu agũka kũraga mwana nĩgetha tũmenye tũtanakinya hau rĩ nĩ atuĩka boyfriend yaku na mĩeri ĩtatũ it's a very short time ngĩcirĩria ona nĩ mwamenyanĩte kweri tũtiamenyanĩte mũno ena mĩbango nĩ mũrahikania within 3 months atĩ rĩu niĩ ndamwĩta tũikare twambe tũmenyane tondũ ndũnjũĩ na niĩ ndikũĩ mĩeri ĩtatũ nĩ mĩnini niĩ ndingĩthiĩ kwanyu oro ũguo hihi rĩ gĩtũmi gĩaku ũhame harĩa ũyũ ũkĩhamĩra handũ hangĩ rĩ within the same area rĩ kĩarĩ kĩ nĩ kũhũraga ta rĩu before thamĩte rĩ nĩ ahũrĩte na ngathiĩ borithi ndatũraga borithi mĩeri ĩtatũ nĩ anjĩ gũkũhũra onayo nĩ mĩingĩ ambĩirie na mũthenya na mweri o ũcio wa mbere kũhũraga ataiyo kazi usifanye kanjĩra ũguo niĩ ngĩgĩũka ngĩmwĩra rĩu nĩ sawa ngĩamba ngĩtigana na wĩra tondũ nĩ aprovidaga biũ no thukuru ndakĩarĩire mwana ndarĩhaga nĩ niĩ ndĩhe ngĩũka rĩu kĩona rĩu gĩtirateithania mbeca ngũkĩruta kũ ngĩthama ngĩthiĩ Rukunda okire Rukunda mwana nĩho okire mũthenya ũmwe akĩnjũria atĩrĩ ngũkĩte kũmenya atĩrĩrĩ no tũrainũka woigire atĩ ũhoro wa gũthiĩ gwitũ agĩtrace harĩa waikaraga nĩoka rĩa mbere okire hana atĩa nĩ atrace na nĩ wamwona na ndũgwĩciragia nĩ ũkĩmenya harĩa waikaraga na ndarĩ na thĩna ndũkũmũria no wakwĩrĩra gũkũ aca tondũ obviously ndwendaga amenye ndiendaga no oka korwo nĩ ndamenyaga rĩ ndingĩarekire nginya hĩtũke hau kĩrĩma agĩũka agĩkĩra na ngĩruga mwana wa ũcio nowe ndatũmire nyeni na bulb tondũ akorire kwĩna nduma akĩiga 500 hau metha-inĩ mbeca no ũrege na arĩ mũndũ waku ngĩra mwana ebu endea bulb mwana agĩũka na akĩmũne cĩnji akĩnjũria kwanyu kwa upiki akorire ngĩthamba rĩu nĩgetha thiĩ wĩra ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ ona nĩ kwenda kuma no nĩ ũkũrĩa akĩnjĩra tondũ ndarugĩte indo cia mwana nĩ cianjĩrĩte nĩ arenda kũrĩa ngĩmũrugĩra ona ndarĩire mwana ũcio mũthenya ũcio ndarĩire amuonire appetite igĩthira akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩna gwitũ ndũrathiĩ nĩguo anjũrĩrie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mimi nilikwambia sina haja na wewe etho ndirĩ na bata nawe akĩnjũria atĩrĩ rĩu mami witũ ngũmwĩra mwabangĩte nĩ mũrathikwo ũkamenyane na andũ ao akĩnjũria rĩu nake mami ngũmwĩra atĩ ngĩmwĩra weka ũtaigua ũrenda kuongeleshwo kizungu ama nĩguo ndamũririe akĩnjũria ngĩmwĩra na ndĩrenda gũthiĩ wĩra ta njeherera rĩu nĩ arĩa no niĩ ona niĩ ndinarĩa ndiguire appetite ona mũthenya ũcio ndiũ ndatindĩte atĩ akĩnjĩra ũkona ũkwari unataka kwenda anjũririe Wanja anjĩtire Wanja Purity akagĩcoka akĩnjĩta Wanja ukona maita maya ukona uhakika ni kwenda unaenda ngĩmwĩra ngĩkua apron tondũ ndakuaga na kamũhuko ngĩkua
na nguo ya gucenjia in case no njikare nginya thaa thita iria njikaraga wa yange mwera uma ndakinya haria riu hakuhi gate-ini ri mwana njitire mam nje kawatiga mwana nyumba na mundu uyu mama nakumbuka kesho ndirikane mugate kimwera ni sawa kimwera funga githiko mwera funga njire mam kuja unichuma Tareta guikara upirite tonjenda kumenya riri mundu uyu kana mutirere wana we no athie wira wa mutiga nyumba kana uramutiga na mwana nyumba kana ni auma we ni athie ni mwana watige wiki nyumba watigaga mwana nyumba mwana ucio ri ti hindi ndambia kumutiga mwana ucio kuma ni hiko ciothe ni ugatigaga nyumba na gakerora wega bora hinge ona mbere ni kuhingira ndahingagira no ngirio nasa ngiahingaga na hinga mwana ucio wakwa anjiguaga kahikura koguo ri mundu uyu ri maumania aumiria nayo wathie wira riu ni mwana urakura ndanathie amutiga nyumba haria kona-ini riu toimaga uguo tukahura kona nigetha ukinye gate mwana akijita kijira mama mukate riu ngikimwara nikagiuka naguo mwica akijira mama ndukuja ndiamenya ka mwana njira ndimukicirie mwico ucio niguo wari mwico wakwa na mwana wakwa sorry nigetha ona tutire turakinya uria guguthie ndirenda utukinyie hau ra gucoka guikara sorry we no athi wira wanja riu ni ndetaga nduthi thie nayo ngihurira nduthi aikitie moko muhuko arugama hau gate-ini ndimureni mimi nafanya kwa gate yangu siwende wagwirire ndire na bata nawe akijira ni nduthi hata mimi nangojea ngihamba nduthi akijira na purity ni kwenda umeenda eko damu ikale nyumba ndio maybe ngimwera ni ngigikarira nduthi nake riu ni mundu ucio ni ndamu blacklistete ni ndonire thimu yakwa ni kugeragia kuhurira kindu thainya missed call ciari nyingi muno cia kugeria ni blacklistete mundu ha iguru ni wonaga he thimu wonagira ha iguru ngiona ni ahurire muno na ndiriraga muno na kaba koni ndiamu blacklistete to no kwenda kunjuria we na mwana no urenda ku tutire turakinyona kana mwana ni akuite tondu mwiroreri ndoi tuhari atiriri wathiri atia kana wamenyire atia thutha we no wathie wira wacoka wamenyire atia mwana ni uragirwo ndoka nyumba rucini asa ndoka thaa mugwanja-ini hau koguo mundu uyu ona wathie wira ri wamutigire within ndamutigira within tondu ndiamenya kana ecirie nawe ukiaciumwa atiriri mtoto wako sawa amefunga koguo acokire nyumba ngwiciria acokire nyumba na ageta mwana tondu mwana ni akimuiri na ndakawa kuhingura arafu niona mwana toimania nake nona no aire twi nake no kwa mwirire fungue tuko na mama nona ikihingura purity no acoka nyumba iyo muthenya ucio ri ucio niguo ndona muthenya ucio niguo maica makwa magarukire biũ kwari Thursday tikariganirwo date 9 2020 ndacoka nyumba ni ndakorire ufa yakwa rwimbo rwa iguru biũ rwe ruothe na before nyumete nyumba ri tondu ndatigagira mwana cartoon ngamwira watch ukichoka kuwatch urare tondu kwari Thursday urokera Friday na riu memory card ri ngisomora hare tondu rwimbo ni gutitite ngigua ngisomora mwana ndariho mwana kio niwe twari na kenywa koguo ni onire haria ndahitha memory card okay niwe woire memory card na gicokia haria kihikurira rwimbo ruo riu ndendo twa scenario iyo waingira nyumba ni atia wakorire rwimbo rwa iguru nyumba ihikitwo na nja tondu murango wari wa mbao aya mwana ndari kuo
Kogo ndakorire mwana nyumba. Mwana ndari kuo na ndarutite uniform. Tondu mwana wakwa ari na uniform nyingi. So oima thukuru ndiatindagirira. Ndokaga ndamuthambia rucinĩ ri. Hwainĩ nĩwe wethambaga magũrũ. Rucinĩ ngoka ngamuthambia ni ngamutwara thukuru ngamuikariria nduthi agathie thukuru. Aya no akora mwana ndari kuo. Koguo ri bado ndũramenya mwana kana eho kana ndari ho. Ndiramenya niĩ nderaga atiriri mundu ũyũ nĩ mwana okay meciria makwa obvious meciria mwana ekwa mwaga nyumba mwana wakwa ndangĩthi kũndũ ndathiaga kũndũ ona imaga direct thukuru tunyumba nĩ anyendete mũno mwana ũcio so nĩ ndamenyaga mwana ũyũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ na nĩ ũtukũ no nginya korwo nĩ mũndũrũme ũyũ woya mwana nĩgetha ndĩmũbua no eciririe atiriri athire na mwana gwake ngĩoya magũrũ nginya gwake ngĩoya nduthi rĩu harakati-inĩ cia gwetha mwana gũkũ ĩngĩtanaga Brian ni kindu thaa 10 kwenda neighbors ni ukuria neighbors kana ukuga ati uyu athire na mwana ni okay gwetana kwa kuria ndetanire ri neighbors ni ciaiguire thaa icio ngitana no riu gutiri mundu no na ndũreciriria atiriri he undu mũru ũngĩkorwo wĩkĩkĩte mũndũ ũyũ ri oire mwana mathie nake nigetha ndĩmũbuate meciria makwa ni aya mũcoka ũikare atia ni ngigithie ngioya nduthi ngithie nginya kũu na take time no ĩkũrĩikaraga take time kuhingũra mũno ni atekire time mũno na arĩ nduma-inĩ tondũ nyũmba ĩno theri rĩ ndũngĩrigwo nĩ ndirica kwarĩ na nduma ni atekire time no niĩ rĩ aka kĩũndũ kĩũru gĩgĩkĩka mũndũ nĩ aiguaga tondũ niĩ ndaingĩra akĩhingũra rĩ niĩ nĩ kũrĩra ndarĩraga ngĩmwĩraga mtoto wangu akwapi nipatie mtoto wangu ajorire mtoto mugani huyu natafuta niguo ajorire na riu ri ngĩingĩra mũrango ũguo ri he kĩndũ aikirio ũguo na kũgũrũ gĩtĩ-inĩ rungu rwa gĩtĩ itoĩ nĩ iratũ cia mwana na nĩ nderire thigari niĩ ngarigwo kaĩ Kenya nĩ rĩrĩkũ matiabuatĩrĩire tũhe horo nĩ tũgũkinya gwa thigari rĩu mũndũ wakwa aikia ũguo ri niĩ ngiuma we na ndũ sense anything no ndũrĩ sawa niĩ kũrĩra ndĩrarĩra ngirara mwana rungu nyumba ĩitĩtwo maĩ nyumba ng'ima waku kana kwa wake okay na nĩ ũndũ ũrĩa itarĩ ndona yes kahinda kau gothe tũikarĩte nake mĩeri ĩyo ĩtatũ ndirĩ ndona itĩ ona ndethambaga ũtukũ atĩ uge nĩ gwĩthamba no akora nyumba ĩna maĩ aya ndarĩ na t-shirt ĩrĩa ekĩrĩte mwana ũcio wakwa rĩ arĩ mwana mũrĩu ndamũrerete wega so ena hinya nĩ mwana mũngĩang'ang'anire nake ona ũkĩmũhũra rĩu nona niĩ ndinakora t-shirt ĩrĩa gũkĩrĩte na ndiecirie kana kwĩna ũndũ no niĩ ndaririre mũno ngĩmũria mwaneku ngĩethaga kũu rungu rwa rĩrĩ gũtirĩ mwana ngĩkiuma nĩ ndĩ ũretha arũgamĩte arũgamĩte o wenyitĩte no nĩ ambire kũrora twĩnaũ gwĩciria onake ndarĩ na nia njega ambire kumia mũtwe akĩona twĩnaũ agĩcoka nyũmba warĩ wĩ wiki ndarĩ wika na mũndũ wa nduthi bara no amwĩra gweterere hau ndamwĩra tata rũgama hau njoe mwana ona mũndũ wa nduthi ndamwĩra nĩ mwana ndĩroya ajorire ni mtoto mgani unatafuta ngĩmũria unaniuliza mtoto mgani wakwa kaĩ ũĩ cigana rĩu niĩ ngĩkiuma rĩngĩ ngĩrĩraga ngĩthiĩ borithi wamũria atĩrĩ maĩ manĩkĩ nyũmba waitire kana we ũrenda mwana thiĩ ona ndĩmeciria makwa matingĩnjĩra atĩrĩ mũndũ nĩweke mwana ũru alright niĩ ngĩkĩoya magũrũ ngĩikarĩra nduthi nginya borithi tondũ ndiramenya mũndũ ũyũ atwarire mwana wakwa kũ nĩgetha akĩrute twathiĩ borithi tondũ nĩ cinjũĩ nĩ gũthiaga gũthita mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndathire okĩrĩraga ndĩrakwĩra nĩ ndaigua ngoro yakwa aca kwĩna kaũndũ gatarĩ kega tondũ mũndũ ũyũ rĩ atĩa ona hĩndĩ ĩyo waga mwana rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ wokire meciria-inĩ maku mwana ndarĩ mũciĩ gwaku mwana ndarĩ kwa mũndũ ũyũ ũrecirĩrie na mwana mũndũ ũyũ rĩ meciria makwa rĩ mwana arĩ oho nĩ kũhithwo ahithĩte nĩ ndageririe maũndũ maingĩ mũno mũthenya ũcio tondũ tokire na rĩu thigari rĩ ngĩmera rĩu niĩ mũndũ ũyũ nĩ ndamwĩrire kuma tene rĩu nĩ akĩhithĩra mwana ndathiĩ kwĩyũraga nĩ ngĩcoka borithi nĩ gũbuata ciabuatire gĩũka hena ndawa twagũrĩte ona mwana o ũcio tũgaikia rungu rwa kabati rĩu nĩyo ndethaga ya mbĩa deputy OCS no okire kijana mama Brian usifanye hivyo hata tutafute mtoto kwanza tukisoka borithi rĩu thigari na
tigari icio mauma borithi rĩ nĩ anyitwo aca niĩ ona nĩ niĩ ngwĩnyitĩra tondũ nĩwe the suspect nĩwe ũrecirĩria mwana koguo wathiĩ wandĩka statement rĩ nĩ mwathire kwa mwanake kana mwathire nakũ niĩ rĩ nĩndathiĩ nĩndariboti nĩndagirio kũnyua ndawa ndokire ngĩra aya tũrutaga wĩra nao tũgĩthiĩ gwetha mwana tũretha kũ rĩu twĩ gate-inĩ ya thukuru in case hihi no ko mwana ũyũ ĩ marakĩwanire rĩu nĩ mũndũ aikarata ahũgũya niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ no eciria onakorwo nĩ kũrĩa rĩ acoke thukuru nĩ mwana mũnini ona nĩ mwana ũtaimaga nginya nyũmba rĩu tũrũgamĩte hau ĩ njaru ũyũ wecake tondũ noho arutaga wĩra ndenda nginya kũigua kana kwĩna bununu mwana kũrĩa rĩ o gũkũ kũrĩ andũ aya nĩ manjĩrire atĩa Ouma etagwo Ouma ako ngĩmoria anaingia kazi akĩnjĩra ati anafaa kuwa kwa job lakini kwa nini hatujui kwa nini hajakuja anataka wĩra ũrĩkũ mechanic okay rĩu tũrĩ o hau ĩ mũirĩtu ũmwe mũtumia ũmwe rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ o acio tũrutaga wĩra nao akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wambura ũtiga kũrũgama haha tondũ mũndũ ũyũ ndũramenya kũrĩa atwarire mwana now this is the following day no hotire kuona toro no kome ndiakomire ona nginya mũthĩ ndirĩ ndakoma atĩ komire toro aca niĩ ndĩ o hau rĩ ngĩĩra nĩma na arabu rĩu andũ nginya nona mwana ũyũ ndĩmũheanaga kwĩ nduthi atwarwo thukuru nonyita rĩu nĩ arecirĩria nĩ mũndũ wa nduthi no so andũ a nduthi nĩ manjũĩ marauma kũrehe ciana makanjũria Wambura ũyũ nĩkĩ Brian ũmũthĩ kaba mũrehe ngameraga niĩ ona ndirĩ kũrĩa nginya Brian arĩ tamba ũndware borithi ngĩikarĩra nduthi ĩmwe na nĩ moĩ ũyũ nĩoĩ mwanake ũyũ ndaikarĩra nduthi nĩoĩ mwanake ngĩmwĩra nona harĩa ũkuonera uma na nĩ ndĩmũhũrĩire thimũ hĩndĩ ĩyo akanjĩra atĩ niko na huku Huduma Center nimepeleka gari ya mkubwa na huko na nĩ maheni mũndũ ũcio nĩ kũroraga ekĩrĩte wega biũ nĩ kũrarora na arĩ na nginya kabasa nginya ũmũthĩ itarĩ ndamenya nĩkĩ gakuĩte niĩ harĩa ndamũcemanĩirie nake ĩ nona nginya borithi nĩ tũciĩrĩte ngĩra atumia ndamũcigino nĩ ndamuona rĩ ĩtarĩ thigari nĩ ngũmwĩra harĩa gũkorwo nĩ twakorirwo hakuhĩ na Huduma Center ĩ hakuhĩ borithi koguo hau nĩho twakorirwo nĩ thigari ngĩmwĩra utanipea mtoto wangu anjĩraga atĩrĩrĩ atĩ mwana ona mwamũra mũcamanie rĩ no mũracamania aca nĩ kũrarora koguo niĩ nĩ kũmũgwĩra ndamũgwĩra ngĩthiĩ borithi rĩngĩ na nduthi ngĩmwethaga mũndũ ũyũ wĩtĩkie hena kĩndũ ahithaga rĩ nona nĩ ndacemania nake akĩinaina mũno ngĩona mũndũ ũyũ nĩ amaka ngĩmwĩra rĩu nĩ ũkũndutĩra mwana ũranjĩra mwana wakwa arathire gũthaka kũ okay ũgĩsense danger anjĩraga atĩrĩrĩ kũrĩa mwana arĩ anjĩraga atĩrĩrĩ huyo mtoto alienda kucheza ndakupeleka mahali alienda kuchezea rĩu hau nona nĩ arebugugia aretukania o we yes ngĩmwĩra atĩrĩrĩ aca nĩ ũkuone mwana ngĩmũnyita rĩu tena kuchezea usiku ngĩmũria Brian juu namjua natokaga kwa nyumba aca nĩ ũkuone mwana rĩu nĩho borithi ciakorirwo ciaki rĩu hĩndĩ ĩno tũraria ũguo ĩ aya nĩ maraigua tondũ thimũ ĩyo nĩ maigua na meta thiga rĩu thigari cigĩgĩũka akĩnyitwo nĩwe kana aniti ciagĩra nginya mbere ya thigari we akanjũria niĩ ndirĩ ndanyitwo ũkanyitithia we nĩ ngũkuonia ngamwĩra ta nyonia ũnyonetie mwana mimi sina shida hata ukiniua lakini nionyeshe kiugo ni kuniua ndio kule kioimire niĩ nĩ ndaigua ndirĩ na thayũ kaba mũndũ ũyũ anjũrage no anekere mwana wakwa mũndũ agĩkĩnyitwo tũgĩthiĩ gwa CID niĩ nĩ ndĩraheana itũmi njiganu mũndũ ũyũ nĩwe wĩna mwana wakwa no rĩu ũrĩa mũratiganire akaria na niĩ ngakĩaria ngamũria atĩrĩrĩ nĩma tiwe nĩkĩ wekaga gate-inĩ gwako mwana wakwa nĩ ũmũĩ nĩwonaga akiuma nyũmba hapana tiene mwana nĩguo ndamwĩrire rĩu kwa CID gũgĩtuĩka atĩ anga tũthiĩ twethe mwana we oigaga atĩrĩrĩ najua mali huyo mtoto anaendaka kucheza wacha tukamtafu atĩ arekio tũthiĩ tũkamũtafute na akerwo nĩ kũrekio ni na niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ sasa ni mimi mtanishika afu ũndũ ndĩrauga atĩ ndũrekikirio tuko ũrekikirio tuko tuko auga mwana kacheza kamwana arathire gũthaka ũtukũ atĩ agĩthiĩ gũthaka ũtukũ kĩwanja kĩrĩa athakagĩra no hwarĩ mũkoreho na rĩu thigari rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩyũragia tondũ okorwo nĩ mũthenya ũndũ ũyũ wekĩka rĩ niĩ kuga atĩ maybe anacheza
ona nitiga ona tigeciririe mundu ona kabako ni kwari muthenya ndungiciriria mundu ukuga mwana niwe wi urire na maguru make arafu aya mundu uyu ri agigicokio cero no mundu he undu ni ndamuroraga uguo kona no tariu unjuwe ndungirigwo ni tabia ciakwa mundu ucio ikaraga hingite maitho ona hau ubine aikaraga hingite maitho gwiciria he biceri onaga iri aronaga hwai uria arekaga ngimwira atiriri aya gukiyumiria moiretu wonire anyitite mwana guoko utuko ucio na hatire handu hangi nie mari na mwana tiga o tha icio ngoria moiretu ngikiuria riu mayumiriria maundu me borithi mundu okay muiretu uyu ri ni ta witness ni aigua mwana ni aragire koguo ni aumiria kuga atiriri ithaa rigana no tukunitira monire na mwana na ngimuria atiri arekirite atia exactly uri ari gwakwa na agithie akidentify igotine akiuga uria wothe mundu murumio aramuoni na akiurio no mwana ri he mwana ke ningi ucio nake endagia muguka akiuga mwana ucio ri ni amuonire ena mwana ke uriku nowe aragucia mwana akiuga aciendi nake akamwira pita hapa agucitie mwa akiuria atiri ni thigari kwa nini ukutaka kujua ni nini wana akimwira atiriri nie ri ndikiaingiriire tondu ni njuyo ni muthuri wao ni makoragwo na muiretu yes wow ucoka guikare ati ni ahingirwo ni mwaneko ni kuoneka ni ahingirwo ni no ndirafuata uhoro wa borithi no ndira ni wira ndikuruta tubesa ndari na tu ri ni kuhanga nguthie gwetha mwana ku ngatangarithia ni nako gwika ate mutumia omwe maikaraga ni bus na gukumania aika komborete ri guku butu bado town na hakuhi town kundu gwitagwo Muthatari mutumia ucio ri twinake na muthuri wake muthenya ucio ni ugutuka nokie ungi otugiethaga mwana nu turetha o area ya Embu ngiona atiriri mundu agiuka Embu ri anahe karugano oimite kutusi na wathikiriria rugano rwake okaga utuku ati kuna mahali nilitoka usiku kuna mahali nilitoka usiku hapo nilikuja usiku naona aimaga utuku kuri araima na ndieciria atiriri ringi no ko ni kura akora gwakio akiura riu meciria mako manjirire ate mwana ono ko ahithitie kutusi ino ndararia yani meciria mako matire marakwira mwana akwa na akoro asa ona nginya muthi ndeka mafuta maci corona arenda kuherithia o ni kuherithia ngamwira atiriri kirehe mwana tugicoka no ni ambite kunjira atiriri mwana uyu ngo ndugucokia withe we nigwa njiraga aikara akinjiraga uguo ndi anafanya tusikue pamoja tondu ndamwirire ma ngimwira atiriri kwanyu ndiraigure gutikagio mundu na mo wena mwana so ni ndikikwenda tondu riu angiko ndukunyenda na mwana wakwa ri ni ndigukwenda ni we harakati ni cia gwetha mwana Purity na ndiona tukwamba tunyitirira hanini muno hanini tu tunywe tumaithe tucokererie mwiroreri wa Umiriria Show ni turacokereria ndeta ikurai karo hau itambo-ini Umiriria ni ukurikia rugendo Umiriria ni ukuhotana utigairie ohanini okie wionere maundu mega Umiriria ni ukurikia rugendo Umiriria ni ukuhotana utigairie ohanini okie wionere maundu mwirore-ini twacokereria tabarira ni Umiriria Show na no tuthiite wega na Purity riu twenda tumenya atiriri hihi mwana ni ekuonekana au niho turi koguo na tugakuria na njira gitio angikorwo ndu subscribe channel-ini ino na nitugucokia ngaro cia mwanya na ucoke uhutie ka notification bell nigetha ndukae kwaga rugano ruria tuku-upload next na Ngai tunie kumwika wega like our videos no gitwandikire message twandikire a comment ngwenda comment yako katucokererie rugano-ini ikaro hau mitambo-ini Purity yes we harakati-ini cia gwetha mwana ucio wakwa ndamwethire riu tukiona aigore twanyitana andu atatu tugithie kundu gwitagwo Kutus twetha mwana kou twamwetha ona twateithiririo ni nginya ni andu ndina nginya mbica ni chanelire andu ati mwana ni arorire andu anyu ni umerire neighbors
handũ hothe Rĩu nĩ mwana borithi nĩ maragũteithia gwetha mwana. Niĩ ndingĩaria ũhoro wa borithi rĩu nĩ manyitire mũndũ matiretha mwana. Niĩ ndiateithĩrĩirio nĩ borithi. No mũndũ ethĩinĩ. Mũndũ ethĩinĩ. Alright. Rĩu niĩ tũgĩthiĩ na gũkũ tuci tũgĩetha mwana. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ twĩna thikũ tũrarara nginya na mũretha mwana kũ? Kila mahali ona thoko-inĩ nginya kila mahali o kũndũ yani mwana angĩthiĩ ateo. Rĩu niĩ ndekaga mathabu kuona atĩrĩrĩ mwana ũcio wakwa ndũngĩmũhingĩra nyũmba angĩona kanya nĩ ekũra tondũ nĩ anyendete mũno ndangĩikarire handũ itarĩ. Ndathiĩ ndaneana mbica nginya gwĩ ciana thukuru cikoiga aka gatoto tumekaona na nguo fulani yani niĩ ndoragia atĩ ona nginya ũmũthĩ njũragia atĩrĩ nĩ mwana wakwa nĩ gũkua akuire kweli. Tukonio nginya harĩa mwana arakoma kũrĩa mwana akomaga. Ngaikara hau nginya ngarara hau ndikũinũka gũikara hau tondũ rĩu niĩ ngĩeterera mwana angĩkorwo nĩ kũrũra. Nĩa maramwĩra akomaga haha? Andũ na nĩ makĩmuonete kweli? Nĩ marona mbica makoiga kaka toto. O kũrĩ na ũrĩa marahũgũga. Ndiũĩ. Na ngethithio nginya acio maraiga nĩ makoĩ makanjethithia. Kana gaka ona niĩ ndĩkaheire irigũ ũkaigua mũndũ arakwĩra ũguo. Na keha gegũthakagĩra werwo ũrĩa kĩrĩa gĩgũthakaga na mwana ũyũ ũkona nĩma mwana ũcio wakwa nĩendete gũthaka game ĩno. Ũkona haya mwana wakwa rĩ nĩanjĩra mamu nipeleke leo PS ngamũtwara. Twathiĩ PS niĩ ũyũ mwana akiuma gũkũ ndagũrũka rĩu tũrĩ hau rĩ mũthenya ũmwe rĩ kĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia. Ũguo nĩ kũrĩ marakwĩra nĩ monete mwana na matimuonete. Gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ ngerwo aca no kũrĩ nao maraiga kaka tikonete no wathiĩ PS ũyũ mwana ima gũkũ na nguo fulani na nĩ tũrarigwo kana gaka nĩ kao tũtirĩ twakona. Aya andũ a nduthi rĩ nona thoko ũguo ngumĩra ngĩti ya thoko andũ a nduthi makoiga atĩrĩrĩ kana gaka nĩ tũrakoragia atĩrĩrĩ kwanyu nĩ kũ? Gakoiga kwetu ni mama yangu anauzanga muguka. We no ume kũu? Na kũu nĩ kũnene na kũrĩa mũikaraga? Nĩ kũraihu nĩ Kudus. Na rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nĩ makwere. Na kĩĩ gĩatũmĩte mũthiĩ kũraihu ũguo na kũrĩa mũikaraga? Twathiĩte ũguo tondũ rĩrĩ mũndũ oimĩte kũu. So niĩ ndethaga nĩkĩo mũthire na kũu. Ndethaga otherwise no atware mwana kũu. Niĩ rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ tũgĩetha mwana kĩndũ hwaĩ-inĩ. Mũtumia ũcio rĩ ndamwĩrire ciugo njũru nĩ ũndũ wa kũnjĩra atĩ thiĩ na ndinoiga nĩguo thiĩ mocarĩ he mwana ũrarutirwo maĩ ira. Rĩu cibũ matangathithia tondũ mwana ũcio nĩndamũtangathithĩtie nginya mĩthigiti-inĩ marendio-inĩ no TV-inĩ ndiathiĩte. Rĩu ngĩgĩthiĩ tũgĩkoma rĩu mũthenya ũcio nĩndathire mwanake warĩ mũhonoku ngarĩ university rĩ agĩtũhost gwake tũgĩthiĩ tũgĩkoma kũu. Rĩu mũthuri wa mũtumia ũyũ rĩ nĩainũka agoka rũciũ tondũ tũtiĩkoma kũu tũrĩ ithuothe na arĩ na ngũkũ arĩithagia. So the following day mwanake ũcio nĩararire akĩhoya mũno. The following day tũgĩũkĩra tũgĩthiĩ mocarĩ. Niĩ ona ndĩrathiĩ njiyũrĩtie mũno. Mũtumia wa kũhũrĩra thimũ rĩ nĩ wakwanyu kũrĩa mũikaraga? Mũtumia ũcio rĩ wendagia nake mũhuko ona thaa ici no endagia. Akĩnjĩra ũrĩa rĩu merirwo gũtangathithia. No he mwana ũrehwo. He mwana wonekanire hana. Nĩ mwana ona handũ cibũ no nginya amenye. Rĩu agĩkĩnjĩra nĩ cibũ oiga na tiwe. Niĩ ũcio ti mũrũgamo wakwa tathiĩ mocarĩ wambe confirm. Rĩu hau nĩho ndathire ngĩona Ngai mwathani. No mwana ndarĩ na nguo cia igũrũ no kĩnyatha kĩrĩ arĩ nakĩo rĩ gĩa thukuru rĩ no kĩo. Mwathiĩ nao mocarĩ? Tondũ wathiĩ tũretĩkia kana mwana wakwa no akorwo akuĩte. Ũcio oigaga nĩ mwana mũnene. Wathiĩ o harĩa atĩrĩrĩ he mwana ũronekanire na waku nĩagĩte. Ndathiĩ atĩrĩrĩ kuna mtoto ako huku tumeambiwa ako huku. Akĩnjũria we mwinyi mũretha mwana wa mĩaka igana? Ngĩkĩmwĩra kenda. Akiuga mwana ũrĩa wĩ haha nĩ wa kĩndũ 13 years. Tondũ arĩ na mwĩrĩ mũnene. Mwana arĩ na mwĩrĩ mũnene na plus gũikara maĩ-inĩ akaimba. Okay. Kumbe mũndũ anjũragĩire mwana na wĩkio rĩu.
Brasi mwana ũcio rĩ kai sorry arĩ na ruo ruo rũtahana tondũ nginya moko nginya magũrũ gwĩcia ona ndiũĩ mũndũ ũcio nĩanjĩkire ũru ona kaba korwo nĩ niĩ horagire tigane na mwana ũcio ngeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩ ndamwĩkire akĩona wega anyũnũhĩra mwana kana nĩ atĩa tũtakĩaririe ona kaba korwo nĩ niĩ oragire It is well. Ngiuga nĩwe ngĩhũrĩra thigari ngĩciĩra mtoto wakwa ũguo na tondũ thigari nĩcioĩ nginya mwana ũcio rĩ cigĩũka cikiuga huyu mtoto ni huyu yandigirie kĩrĩma It is well, Purity. It is well. Kai. Pole, Purity, pole. Mwana hii nĩ mwamenyire ũragirwo na kĩ tũkũringana na kũrora mwana ũguo nĩ ũkũmenya mwana ũcio rĩ kũringana na ũrĩa mwana aikarĩte arĩ na ruo niĩ hakwa meciria makwa nderaga nĩ gũitwo ona inĩtwo spinal cord in fact no ũrĩa itanoka na maratathi macio twakoragwo na mũthenya mũru koguo nĩ ta kũmũkinyangĩrĩria akĩmũkinyangĩrĩria postmortem yoigaga aringirwo na kĩndũ mũtwe na akiuna mĩkiha ĩno okay well Purity wathiĩ ũrĩhagia o gũkũ thĩ ũngĩkaherithia mũndũ na ũkaherithia mwana ndarĩ na mahĩtia but it happened process ikĩambia ũrĩa no nĩ mwana ndona mwana na no acirire definitely nĩwe wamũraga ti kĩndũ kĩngĩ atirĩ ndũ wa gwĩcirĩria mwana ũcio nginya we ũngia gũtũmire gwakwa ndangĩkũhingũrĩra tũgĩũka rĩu thigari nĩcioka Ngai arorage ruo rũrĩa ndanagerera nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio tũgĩthiĩ rĩu borithi mwanake ũyũ tondũ he kĩndũ ahithaga rĩ Ngai mathigari niĩ ndikoragwo na imani rĩu rĩ ona nĩ mwacoka borithi kuga atĩrĩrĩ mwana nĩwe oretwo na mwana we nĩ mũhingĩre nĩ agũka etwo rĩu akĩũria atĩrĩrĩ mwana ũcio niĩ nĩ thimũ ndahũrire ngagwĩcia nĩ gũka mokire ndingĩririkana wega tondũ niĩ ndahanĩte ndarũgwo nĩ mũtwe magĩũka na nĩ ndecokirie mũno na ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ tondũ ndĩraginya Ngai
kaba kwa mami witũ ndakwĩra tondũ noko nĩangĩanyũmĩrĩirie. Tiarĩ na mũndũ ingĩrĩrĩra anjigue. Rĩu nĩ gũcoka nyũmba kũrigwo kwambia kũ. Ngĩkĩhũrĩra famĩlĩ ya ithe wa mwana wakwa. Niĩ ndamahũrĩra thimũ manjĩrire atĩrĩrĩ, manjĩrire rĩu anjarĩ mwana nĩagĩkweherera, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku. No ũcio mwaranĩrie na thimũ? Ona ti thimũ, niĩ ndetwarire na magũrũ. Okay. Baba wa mwana nĩamũbĩte ona mũtũrĩre? Baba wa mwana nĩambĩte gũkua. Okay. Arĩ mũnyui mũno, rĩu nĩathũkĩtio nĩ njohi akoragio maitho. But meciria maku marĩa weciririe rĩ, family no, mwana ũyũ nĩakoniĩ family ĩrĩa, koguo nĩkĩo wathire? Nĩndathire na ndiarĩ na ũru tondũ nĩmamwendete mũno mũno mũno. Niona matianyendete ta mwana nĩmamwendete. Na no nginya ũngĩakĩmerire rĩrĩa wathiĩ? Ndingĩagire kũmera tondũ ndiarĩ na ũru nao. Up to now ndirĩ na ũru nao. No matianjĩkire wega. Akora mamu wao? Asa, kwao nĩ Meru, no mena family yetu. Kĩthiĩ kĩmera. Na ndĩrenda kũmenya rĩ, ũrĩa wakoranwo nĩ auntie nĩ sister ya ithe wa mwana kana no ũcio wakorire? Make ngĩthiĩ kwĩ mama wao, kwĩ guka wa mwana rĩu, brother ya cũcũ wake, ngĩkĩmwĩra nĩgetha amenyithie nyina Meru na magĩũka. Ũndũ wa kũmakania matiokire nginya mathiko. Ũyũ ũrakwĩra nĩ wakena tondũ mwana waku nĩakwehera, no ũcio arĩ ũ? Brother ya mũthuri ũcio, brother ya mũtumia ũcio, cũcũ ũcio mũciari wa Mother-in Law. Okay. Na oigire mwana ũcio ndegũthikwo gwake tondũ acio nĩ cousin ciake nĩciĩrutĩrĩte mwana athikwo kũu. Ona ũcio mwanake wake akoiga nĩkũruta mũgũnda wakwa niĩ Brian hurũkio. Ona before that ndahũrĩire rĩu mama witũ. Andũ acio rĩ matirĩ matwenda na niĩ ndiũĩ nĩkĩ twekire. Niĩ ona thaa ici ngĩgĩa thĩna mũndũ wa kwĩra tondũ nĩmanyonirie niĩ matinjũĩ, ona matirĩ manyona handũ tondũ niĩ ndamerire na gĩtĩo ngĩmera atĩrĩrĩ, mwana wakwa nĩarwarirwo, ngĩmera maũndũ mothe ũrĩa kũrathire, akĩnjĩra nĩweka wega nĩ kũnjĩra no reke njĩre tata wanyu nĩwe rĩu mwene nawe mwene mũgũnda. Sister ya mamu wanyu rĩu? Aca. Mwene ũrĩa wacia? Ngĩkĩmwĩra auntie, na niĩ kwanza rĩu tondũ nĩnjũĩ matitwendete rĩ, ndambĩrĩirie ku apologize. Ngĩmwĩra tata, angĩkorwo nĩ ndanakũhĩtĩria rĩ, ndekera. Ngĩmenyaga na itekũmenya kana bamĩrĩ ĩkĩaga kũhĩte, no niĩ ũrĩa ndĩna thĩna, mwana wakwa nĩaragagĩrwo 1 2 3 no nĩekĩrĩtwo nĩ mũthuri wake. Athikĩrĩirie tu, na nĩ mũndũ wĩna ũhoti biũ, ona ndiendaga ndeithie na nginya ithandũkũ kana kĩ, niĩ ndendaga ona ngorwo nĩ kũharagania ae handũ ikũhurũkia kĩ. Msichana wangu umefanya vizuri kuniambia, lakini ile shamba mama yako alizikwa ni, naomba tu kidogo, hata kama ni hapo kando nipumzishe mtoto wangu. Aje ile kaburi ucio mũgũnda nĩ watũburi twanyu. Ingekuwa ni wewe rĩu anjĩraga tarĩ ga story. Ingekuwa ni wewe msichana wangu, ingekuwa sawa, hata tungeongea, ungezikwa tu hapa, lakini huyo hapana. Koguo mwena ũyũ wa baba wa kana na mwena ũyũ wa andũ anyu othe nĩ magũtiga handũ wiki. Ũcoka wĩkage kĩhũrĩra brother yakwa, nĩndamũmenyithĩtie othe, nĩndamĩrĩte arĩa me muoyo. Na brother yakwa ĩyo rĩu buatĩte na tũkĩhanga mũno, rĩu ũcio nĩahangithagia gwetha mwana nginya handũ akinyĩtie atĩ niĩ no nyitwo thiĩ njũrage mũndũ ũcio. Mũndũ ũyũ nĩ akonfessire atĩ nĩ ndĩroragire mwana.
nä amakire aigua nä ndona mwana no nä aragia njera no nä ndarä a njĩra nä eraga andå njera. Nä distance ĩigana atĩa kuma gwaku kũrĩa waikaraga kũrĩa arutire mwana na harĩa atete mwana? Nĩ ta andũ hihi nĩ ta mairo cigana? Ti haihu nĩ ta rĩrĩ nĩ ta harĩa Rami-inĩ harĩa ngari cirĩ na haha twaingĩrĩra koguo ti handũ hanene ona ti kũrĩa mwathiaga gwetha mwana Kutus. No nĩ kũraihu kũrĩa mwana twarĩtwo nĩ maĩ harĩa itoĩ rĩu aikĩirie haha ndaraca-inĩ kana athire gũte na kũu kũraihu no ndingĩmenya. Okay, process ya mathiko ũgũthika mwana nĩ nderire brother yakwa ũcio first born witũ akĩra mũthuri ũcio ndekĩragwo nĩ baba witũ ũrĩa ndacokire kuonania meciria-inĩ makwa nginya ũmũthĩ nyonaga ta atarĩ we magĩgĩũka no ndagĩũkire na mũtumia. Okay, nĩ mokire arĩa mahotire gũka na ngĩkena tondũ nĩ ndona ndirĩ ika no kuma rĩu agĩkĩnjĩra rĩu nona na gũkũ kwa mwana nĩ ndaikanĩrio ona matiokire mathiko tiga ũyũ kwendaga kũheana mũgũnda kazini ya mũthuri ya mwana na brother yake acio tu erĩ na mũciĩ ũcio nĩ wa andũ aingĩ biũ nginya cũcũ wa mwana arĩ kũu na ndokire mathiko. Process ĩno ya mathiko rĩ nĩ andũ arĩkũ mokire hakuhĩ ma kũnyitĩrĩra tondũ harĩ na garama ya rĩrĩ ya mathiko maya aya postmortem nĩ gũcangithia twacangithirie tondũ ndiarĩ mbeca niĩ nĩ ndathũkangĩtie mbeca biũ na gwetha mwana ũcio mwanake agĩkĩnjĩra na akĩrakara mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ erwo kũu mũgũnda oririo kana ena taito nĩgetha mwana ahurũkio kũu akĩrwo angĩkorwo nĩ niĩ ngũgaĩire mũgũnda ũcio mwana ndũrathikwo gũkũ no mũthuri ũcio nĩ aragĩcokire kũhurũka na ahurũkio ũhoro ndirĩ na ũru nake niĩ. Mathiko rĩ tũgĩgĩthiĩ na mwana agĩgĩthikwo mwana athikwo tũburi harĩa nginya mũthĩ njugaga ndo acio angĩkorwo ndĩna thakame yao matikanathike manyimĩte ha gũthika mwana kaĩ mwana endaga buti cigana na arĩkorwo manjĩrire ngomie mwana hau na haraganie ndikahande mũtharaba kau gaburi anjĩrire atĩ nĩ gakwa karĩho gatikanoneke na mũthenya ũrĩa ũkaigua ndakua andĩ ũgekĩra video ĩno tondũ ndigathikwo kũu ndikanathikwo kũu kũu ndigathikwo gũkũ spirit nĩ ũgũtũra muoyo kũu ndikanathikwo ndĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai ndakũhete hinya ũgakinya nĩ ahete no kaburi kau anjĩrire nĩ kwena ko bati ndũgũgĩkwo na ihenya ũngĩkwo na ihenya ũguo muoyo nĩ wa Ngai. Ingĩgĩthika mwana wakwa ona gũthika mwana no menya rĩu mũndũ athikwo gũtikorwo na ũndũ ũngĩ nĩ mũthia nĩguo nĩ ndĩinũkire ngĩcoka nyũmba nĩ ndirĩ na sister ciaku nĩ mokire sister yakwa sister karĩ thutha karĩa karĩ thutha karĩa gwaku nĩ gokire no niĩ twathika mwana gũtirĩ mũndũ ndamenyire athire kũu ainũkire wĩ wiki kwambia kũrĩra kũu ngĩigua ngĩũkĩrĩrwo nĩ andũ mũno ndokĩrĩirwo nginya nĩ arata arĩa tũigaga nĩ arata akwa ndieciragia kana mũtũrĩre no ũnginyie hau nĩ ndorire thĩ ta yagarũrũka tondũ hiĩ arata mareciria atĩ okay andũ matiagaga cia kwaria no nĩ ndagire nginya thayũ wa kũruta wĩra tondũ ndathiĩ wĩra ndoragio nĩkĩ ndĩrethera ngorio atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrethera ũkona customer okarĩ arerwo atĩrĩrĩ kana ũkaigua mũndũ Ngai ndũngĩnda thimũ tigana na tondũ ũtarĩ na mwana na mũndũ ũcio arakwĩra live
Ngarigo niki nie ndeka Ngai ngĩhĩtũkĩra ihinda iritũ mũno ngonaga kabati karĩte nyũmba. Koguo handũ arĩa makũmĩrĩrie nĩ gũbacania thayũ kĩaga biũ maguo. Brother ĩno yakwa rĩ twathika mwana nĩ athiĩ Western rĩ nĩima gũkũ nĩ athiĩ Western mena mũtumia wake mathiĩ rĩ niĩ rĩu ndĩ njikara ngĩkaga atĩ ngĩra atĩrĩrĩ reke athiĩ ngoro yakwa no korwo nĩ kũhonera kũ. Ona tũcoke arehe mũragi wa mwana nĩ anyitirwo hihi nĩ agũtwarwo igoti-inĩ. Nĩ athiĩ igoti-inĩ. Rĩu niĩ ndona mwana rĩ ngũcokia thutha hanini rĩ thigari ngĩmera niĩ nĩ ndindaga ngĩmwĩra he kĩndũ aikirie kĩ rungu na angĩkorwo nĩwe wahingire nyũmba kĩndũ kĩu kĩrĩ o hau. Tũgĩũka nyũmba twakorire indo nĩ ndute na citinarutwo citwarwo kũndũ cirutirwo ciaigwo nja na ti kwaga atĩ nyũmba ĩyo ti ndĩhe yarĩ ndĩhe no na nĩ kũhitha evidence. No waruta indo nja. Wa mbere rĩ mũthuru ndanyitirwo mũthenya wa mbere gĩtigua ngĩmera atĩ mũthenya wa tukũ ũrĩa rĩ no na mũthenya ũcio nĩaikarire thikũ ĩngĩ ta igĩrĩ ona nĩ wahithaga evidence anyitwo rĩ thimũ ĩrĩ ahũthagĩra ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũrĩha nĩ ngũrũgamĩrĩra kila kitu tondũ ndũngĩkorwo ũndũ ũyũ he nduthi ĩrĩ mũkuire nĩma na he mũndũ ũndũ ũcio ndũngĩka ũguo nĩ hinya he mũndũ erĩte reke ithiĩ ndĩhe ona akorwo nĩ ndata icio tũrutĩrwo niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire. Hena communication iyi yagĩthiĩ na mbere thimũ rĩ thimũ okire akĩnekera mũnjaru ũngĩ thimũ ĩyo ndarehera thĩna igoti-inĩ nĩrĩo yetirio na nginya ũmũthĩ gũtirĩ ũma ndirĩ ndona atĩ nĩma ũrĩa ndaragia nĩma niĩ ndirĩ ndona ũndũ mũico nĩ kũigua rohirwo mĩaka 7 ũnjĩre mwana ũcio atĩrĩrĩ no wathiaga igoti-inĩ tondũ mũndũ atwarwo igoti-inĩ rĩ no nginya ũkorwo we wĩho na kwĩna arĩa marĩ metagwo aira othe gũtirĩ hĩndĩ niĩ nĩ mwathire igoti-inĩ agakiuga kĩ agacirithio mũndũ ekĩte mandarĩ nĩ arĩ advocate nĩ acaririe ũcio akorwo arĩ wa thirikari thikũ ici ndĩraigua nĩ maraheo wakiri no na rĩu niĩ ndĩ ũguo niĩ ndiũĩ andũ aya kana mahũthirie nĩ ũndũ ndĩ o ika nĩ mona ndĩ o ika na ndũnahota gwetha wakiri wa gũgũcirĩrĩra ona ndionire nginya mũndũ akuga ndĩ mwena ũrĩu o tiga tu witness na niĩ witness mokire makĩruta wĩra na magĩthiĩ rĩu niĩ ngĩtigwo nĩ niĩ rĩu he kana ndatigaga Dithemba ĩyo rĩ ngũcokia thutha hanini rĩ he kana mahinga thukuru gokaga gwakwa magaikara na Brian kana Brian agathiĩ kwao kũu nyũmba rĩ tondũ niĩ ndatũraga thiĩte wĩra rĩ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ auntie baba Brian alikuwa hapa akitana jana na ndio ucio twari ũndũ akitwambia tufungue mimi naambia Brian usifungu na akanegana mũno kwani wewe ni nani naambia Brian asifungue no na mũndũ ũcio no koni ageretio na tuge kana kau karĩ ta kamũraika nĩ kara sense danger nĩ ndamerete atĩrĩrĩ ona nĩ nderaga nginya Brian usiwahi fungulia mtu stranger kama siko ona nginya ndangĩarũgamire nginya bara nĩ ndamũbundithĩtie mũndũ ndetagwo nĩ mũndũ agathi rĩu niĩ rĩ ũndũ ũcio wothe mwana ũcio nĩ okire na nĩ mwana mũnini agĩũka akĩrũgama igoti-inĩ na akĩaria maũndũ macio mothe jaji onire wega ohe mũndũ ũyũ mĩaka 7 mwana wakwa aigana mĩaka 7 twarie no kaĩ thirikari ya Kenya yendaga atĩa kana ĩkoragwo ĩhana atĩa tiga ũguo ngoka ngarũgama igoti-inĩ ngoiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ aratinda akĩnitishia maica gũtirĩ atua manoya ona arĩa mũnyite arĩa kũu thĩinĩ ona thaa ici mũndũ akĩhũragĩra nĩ ahũragĩra koguo nĩ ohirwo na agĩikio prison mĩaka 7 nĩ aigana mwana wakwa hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ta mĩaka igana mĩhĩtũku ũndũ ũyũ gĩkĩka 2020 nĩ tuge kũringana mĩaka 7 nĩ kĩndũ 3 years and a half ona nĩ aranjĩra wega mũno akanjĩra hiyo ni miaka kidogo sana usifikiri nitakufia hapa nĩ maramũhe thimũ aragie kũu na ndaramaka
Ucio ni undu uria ni ndarigirwo na ngithie igoti-ini na ngiuga na matire moya hatua yoyote. Gutire hatua mari moya. Riu mundu agituika ni atwirwo. Mundu ni atwirwo. Na wewe ukiuga riu papa nena maisha. Ni nginya pesa ni nditwo ndigukuhenia na menda kundwara kuria mekundwara mandware. Ni nginya gukoma nao. Riu andu amegotini. Mio direttore. Mio deputy usiesi akomete na. Igora niye mwana oyo. Bebe abemo kuere. Akajera unajua mama Brian una pesa ya kunipea. Mimi nakutaka leo kuweka hata. Akomagana gukomana ni no timani ona gutire mundu toy mundu cia tinda nginya gioka gwakwa gwakwa agatinda kuu nginya toro ngakomana ke gwika atĩa. Unajua hawa watu wanakuja kuniletea 200,000 leo nie no nyone nginya 10. Yani areka ũguo na njĩra ya gũteithia na wewe oh God, it's so bad. Akomire ni agutekeire advantage. Mono gari se ni akomite na ni pono. Ni hodherete uru. Nginya ko borithi mara ni ndathia kanjira ati nyambe thii ngome nake. Na ngikora ni maheni oke anjurie kana manjethe. Ucio mundu nginya mutumia ucio wanjethithagia mwana njirire atiriri Brian ni meka uru mundu ndangiguteithia tutakomete nake wera ni ngwika atia. Mwiso nginya thimu ciakwa ndoyaga indi no areka ũguo ri mwana hinya ari muthike kana ni pirika cia cira agakwira ni guguteithia weka na nona. Okay, ni hindi ya thimo mundu ucio ri mundu yanyitwa hau ni twambanirie ũguo immediately reke nkwire tari na hinya ikindu buri thi na tari na mundu na kunyita guoko kweni useless. Oka gwatara 200,000 akwira ria gukone akanjira njaruo icio ni irarehe 200,000 mundu uyu ine koguo korwo na ni nguteithie ugwika atia kari we uciraga kari we uciraga kari we judge ndire ndakinyia cira hau taking advantage of people who are crying. Ndakinyia hau agoka akera nginya mutumia ucio na ndio ni akomete nani akera mutumia ti maheni ni ndiraheana ndi mbere ya Ngai ati nie no ngue tariu na nguire ma mutumia ucio akamwira atiriri akienda guka gwakwa kwenda kwa huyo anti yako mwambie nataka kuku ndio hiyo maneno nimewafanyia tamaka hata ni maneno gani ni aguteithirie finally nire ni maundu maya mothe ri tondu anjiraga ri riu ni ndeka mathabu kona atiriri 200,000 cia neana mundu ni ekuma na ndikumuona na ndikuona mwana wako finally kumbe mwana wako ni mukuona haria kwihakanira na mwiri wako ona ende na gwikinya ni arathikana ni uyo kamathiko ndokire no ni okire hau ngari cia bangagira. And you call him a deputy OCS. Deputy OCS from in a station mwandike ni thirikari. Na onake niwe nima alikuwa ananitumia na amelala na mimi sana hiyo 2020 amenitumia vibaya sana. The last minute niko kwa kunjoera thimo ndiamuonire no ririkane mundu uyu ri ni oe nginya mwana na india kwira he handu mokire mosari makiuga ni huyu mtoto so ni atuonaga na mwana angioka kuripoti mundu uriku na kuna action yoyote wanshayo I take
riu mwana ke anyitwo ri he hindi akaendaga kura uri itoe ni ma kana ni maheni riu muthenya wa mbere gukoma nani niguo anjirire akinjira atiriri unaona uri gaindi yako alikuwa anataka kutoroka hata ngimuria borithi na igũtikona thigari hau ũmbi-inĩ akĩnjĩra atĩ egũthagethaga kĩ ihiga oime ore rĩu niĩ ndĩ ũ ndege aretua ũrĩa aramchunga ndakore akĩnjĩra na huyu nitahakikisha amefungwa maisha rĩu rĩ niĩ ndĩna kĩndũ gĩa kũmũhe akĩnjĩra ngĩmwĩra rĩu rĩ sasa utachukua pesa na mtoto wangu ashakufa akĩnjĩra rĩu no gĩtuĩkire wakwa takomwona niĩ yani rĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ we nĩwe wendaga ũmũhe 200,000 we ona ndirakiuga nĩwe 200,000 arute agũteithie aca anjĩraga atĩrĩrĩ njaruo rĩ tondũ nĩciokaga station rĩ ciroka kũruta 200,000 atĩ ciroe wĩke atĩa ũrĩre koguo nĩwe wendagwo ũcarie 200,000 mũne aca ndanjĩtirie mbeca atirĩ handũ ndetagio na ciringi nĩwe no niĩ probation nĩ andĩte mbia no na probation probation rĩ ũgĩoka kuohwo rĩ probation nĩ okaga igoti nĩ okaga nĩ ũrũgamaga nĩgetha woho ambe atuirie kwanyu gwĩkĩ no anga nĩ ũndũ wa kwaga gũkinya mbei rĩ mĩaka nĩ 7 niĩ ndĩkĩigua rĩu ona hakinyire handũ mũndũ ũcio nĩ kĩmaramari kĩho kĩa gĩthemba nĩ andũ igana atĩkagĩra advantage nĩ andũ igana atĩkagĩra advantage that is my question nĩ aingĩ ũngĩona tinĩ wa mbere too bad haya muthuri ũyũ nĩ ona kĩrĩa kĩmakagia rĩ thutha wa gũkoma na niĩ biũ ĩno mũico ndoire thimũ yakwa na ndiamuonire igoti nĩ mwathika mwana cira nĩ watuo ĩno arakoma na niĩ cira atuo ndũgũkĩmũria atĩ ndũigire egũkĩrwo maica aca rĩu ũgĩoka gũtuo rĩ nĩ amekata story zangu ona thimũ yakwa ndoyaga hĩndĩ ĩyo ona ndarĩ ahũrĩra nginya ũmũthĩ ũyũ no muthuri ucio nginya ni akomaga nani hakuhio muthenya hakuhio muthenya ogigitira mwana wakwa ati mundu ndakoime huyu mtu atatu naona akitoka atakuua tu ngamwera hihi reke akiume anjurage ona ni tondu ndirona bata wakwa gutura thina uyu hapana huyu ana staili afungwe na ndaacha amefungwa maisha leo ni atia agoka muthenya ucio agoka gakiruta nguo tugagikoma akahuthira agacoka agagithii ni gutire ni ndiraria maheni tondu riri gutire andu matoe ni okaga gwakwa ti uhoro na nike kuheanaga right of reply angikorwo wi hau na nora no aigirirwo ri ukahaga wikarire giti giki ona ni anyitithie ndukumugweta ritwa ri ikare uguo but ni wi we ona andu ni mamui tiate matiui ni moe nginya kuhuthira ahuthirite muthuri ucio finally ti uhoro angĩkorwo nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhanagĩria kũrĩ Ngai na njua atari agacaya tu no nginya agacaya towe wiki ũracaya ũcio nĩ mũndũ wĩna mũtugo ũcio nĩ gwekaga anyway mũtũrĩre wacoka ũikara atĩa rĩu nĩ watigwo ndũrĩ mwana na wanjia kũnyũrũrio hau nĩho tuma wĩra nĩ ũkwenderea naguo harĩa warutaga rĩu niĩ rĩ ndona rĩu kũhona wĩra ndiathire na mbere naguo ngĩgĩthiĩ Western kũrĩa niĩ ndeĩraga nĩ kuo gwitũ kũrĩa maumĩte kũrĩa toimĩte kũrĩa ndaiguire toimĩte tondu niĩ ndathire kũu ũngĩona brother ciaku ciĩ kũu rĩ nĩ itikwanyu ngĩĩra no korwo nĩ kuo gwitũ ngĩgĩthiĩ kũu niĩ ndĩrakwĩra weherere kĩũndũ gĩkĩ ya ona ndĩikarire niĩ ona ndĩrarigwo Ngai akoragwo anjigĩire kĩ tondu rĩrĩ maũndũ marĩa niĩ ndonire na maitho maya makwa ndingĩkenda kana mũndũ akamahĩtũkĩra ndingĩenda ndathire ngĩkora matirĩ kuo anga me mathiko so brother yakwa na mũtumia wake nĩwe mekuo niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩkĩingĩra kũu he gabara gakorwo ke handũ igũrũ ũguo nĩgetha ũthiĩ gwa baba no rĩu brother yakwa ĩhaha kĩanda marũgamire harĩa igũrũ akĩũria brother yakwa nĩ ũgĩire mũgeni mũtumia wake nĩwe wamũririe ũguo nĩ ũgĩire mũgeni akĩmwĩra nĩ okire opirĩte nĩ okire rũgano rũgĩkinya hau mũico agĩthiĩ kũnyua mũthuri ũcio agĩthiĩ kũnyua okire kũrara akĩruma oh this is your brother ũcio rĩu ndoigaga nĩ baba okay
akiaria maundu maingi muno na ciana cia mutumia ucio cikiaria maundu maingi muno na cikinyandikira message uria ati nie ni guthomerwo ndathomeirwo na ndiathomeirwo ni mundu umwe nigetha ndigakorwo ni kuhenia ndirahenia ndikorage nyina ndigoke kuraga nyina na stress uratoragire mami na ngirwarira brother yakwa ucio mukuru ngimwiraga na kuma umuthi mutikoige ni munjui tondu nie angikorwo kuu tikuo gwiturire ona ni mutinjo nie ndeciragia kuu nikuo nguthii kuhonera kumbe ni ironda ndireongerera kikiinoka ngicoka Embu ndathie Embu niho ndacokire ngioka Nairobi ndaikaranga ngiona aca reke njeherere nginya Embu tondu gutikiri na thayu ti mucii kwina thayu kuria njui ni mucii mami ndakiri ho ndimurie ni mamuthuri uyu niwe baba no gukorwo nake no korwo nie ndiri wao tondu nona riu nie ndoka ni ndakorire kana kangi hau niho itakoragwo njuna no nyende mundu anjire biu mundu ungikorwo anjui shall be well Purity koguo muthuri uyu gukuorira ri ugiciriria hihi no akorwo niwe baba wa your brother first born maybe na second born kana wherever but he was not your father tiwe wari baba wanyu tondu nona nie gutiri undu ndiramweka na maundu maria ngereire ri muthuri ucio na ni arakwira nduri my daughter ndari anjira na kanua no ni aragia na kibaru no amenya nie ndigukimenya riu ndigukiaria ni aririe ciugo nyingi muno hau muriu akirumana no irumine ndaiguaga wana guthie ndia mwerie uria we aragutiriti na uria aratiriti your brother ri wari undu umwe ni hari no tiganu tutire twakinyia gukinyania ati gutiritiana tondu tunona tutire twaikara nthi na muthuri ucio ati twaikara wiki kana mweri aca riu hari akoragwo na dauti ri nona cio me kuu na nie nginyagio nie nona ngiuma kuu tondu baba riu brother yakwa niwe kibaru no nie ndiui ni okire riu nake akinitenga ni gutire mundu witu waragia nani taici nginya ucio mukuru nginya ucio munini ucio riu ucio gutire no mutigarite muri atatu niguo turi atatu turi ana riu nona riu uyu turi atatu tondu umwe wa pasire turi atatu okay tumuturire Purity ukoretwo wikarite ata from there wauma hau wathire ku ukoretwo wikate Purity then though it was a journey na painful one wendo rwina ruo nie ndoka Nairobi ndambiririe kwendaendia kamucere ngũrũrũkia mucere ngĩũka ngĩiywo mĩciĩ gĩũka gĩbunjana nĩ ta ngoma nake gũbuata ngĩiywo kila kitu ndaiyo rĩ ndiriona kĩ barua rĩu ndĩrambia barua ndambia barua nĩcironeka nĩciraga hĩndĩ ĩno ya maandamano rĩ hĩndĩ ĩno mbura ĩroiraga mafuriko ĩno ĩroirire ukuma hĩndĩ ĩyo ndĩrona atĩ wĩra ingĩrĩha nginya nyũmba niĩ nĩndĩrahingĩirwo nyũmba ndikwene nakuo huko ndi utangithie wethere kindu ndungĩrĩa tondu nake nĩ mũndũ wĩbarũa cio ndingĩmũmbũrĩra na ningĩ ĩno nĩ Nairobi ona nĩguo anjĩraga ini Nairobi ndigũkũrera na ndere ciana ciakwa na rĩu nona mũndũ ta ũcio ndoĩ story yakwa ona he hĩndĩ ndĩrathire gĩbarũa handũ ndĩragwa nĩ kwaga gĩa kũrĩa kana ni stress ndingiuga na kũhũta tondu ona ndikĩhũtaga akũhũta rĩ ndiguaga ndĩ mũhũtu ona no ngome na ndinde
Okay, it's okay. Ugwenda gukuria atiri kiria njuragia nigetha wende kugayana rugano ruru na ithuire na nire gitumi rugano runa ruo no twire gitumi kiria tukire ri ni ndi mundu andi waki nyende mundu gikorwo wina wira wake ahe ndagakihe wira wa office tondu ndikiwe guthoma atikwenda gwakwa no we wa guthambia office uthambie we no nyende kwaca muno ni ndi mundu wendete wira ndiendete guikara thi ona tari ndoima haha kuthi gwetha kuria kuthi kuona wira gitumi kiria kinene ni mundu wina wira o wothe aya urute wira na ndire na uru ngiuga for now ndingenda handu hena kana kanini no na riu ndiona pain kana kanini ri ni gukunjokia meciria makare gako ona at least ona ngone wira wa nyumba ri guko kwina kana karathi karetwara mwana utegutinda gikugia nona kana kariraga kana kanini kana kanini ndwenda kana gakengera ona thaa ici ri ndirenda kuigua mwana akirira matu-ini makwa ndiendaga no ungiona wira wa nyumba tuge kundu hi kwina ciana nene no ndute ingi ciana nene ci high school na ona tigo no uturie meciria maku no rute wira wega biũ ona mwana ũrathiĩ thukuru agoka rĩ ona tũgaikara nake bora ndagakorwo kana kanini gakurira ungiona wira ni ukuruta ni wira wothe nĩ ngũruta biũ ona ndingĩconoririe mũndũ tondũ haha ndoka nĩ ũndũ wa wira nĩguo rĩu nĩ ngwenda warĩrie rĩrĩ mũirĩtu wĩ hau mũnini kwenda hindo ngĩagaciuga atĩ mũirĩtu ũyũ rĩ ena mwana na nĩona mwanake raiga nĩ aramwenda nona na hena to red flags urona hau titarenda mwana ũyũ you know arĩria mũirĩtu ũcio niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ kana mũtumia ũcio niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ mbere nene wanyitana na mũndũ rĩ amba ũmenye mũndũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ tondũ korwo niĩ nĩ ndarĩ na meciria macio kana niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ gĩkuũ ti kĩega tondũ nona korwo mami arĩ ho niĩ ngĩamunete mwana ũcio agaikara nake mwana ũcio akĩrĩ oho akĩrĩ oho so gukorwo atĩ ndĩna mwana niĩ na mwana na nĩ kwaca nĩ kĩũndũ kĩũru mũno tondũ niĩ ndieciragia kana mwana ũcio no anjeherere na he hĩndĩ kwanza twanarania nake reke ngwĩre ngoma nĩ mũndũ nĩ mũthogomania ananjuria mam saa hii nikikufa unaweza fanya nini nikamwĩra no ndĩũragire na nikamuria atĩrĩ ũrĩa mwaragia na mwana waku gũthaka ngamuria na mimi hĩndĩ ndarĩ mũrwaru ngamwĩra akĩrega nginya kũrĩa mwana ũcio agaga thayũ mũno angĩakorire ndirĩ na thayũ nake ndakoragwo na ngamwĩra ona niĩ no ndĩũragire rĩu ũndũ ũcio nĩ ũngiaga mũno nona ũguo twacokanagĩria ũndũ ũcio ũngiaga biũ na hihi gĩtũmi nĩ ũreciria ũgeciria atĩrĩrĩ mũndũ hihi nĩ magongona fulani ekaga tondũ ingĩrora rĩ 3 months ona korwo no kwendana atĩ na nĩ mũreciria atĩ mũcetorĩ onakorwo rĩ either nĩ wendo warĩ ho ũgagĩkĩria ndĩrenda kũraga mwana ũyũ nĩgetha tũtigwo nawe kana nĩ gũkũnũha twendaga gũkũnũha kana hihi nĩ magongona ekaga sacrifices ciake mũndũ ũcio rĩ because that was a very short time mũndũ ũcio ndũngĩmenya to ndiamumenyete okay ndiamumenyete no we nĩ anyonagia to red flag ndirenda mwana ũcokia kũrĩ ithe ngamurie na nĩkĩo gĩatũmĩte tũtigane nake ngũcokeria au ithe ndarĩ ho ona mwana wakwa wakora nake ũcoke ũnjĩre njokie anga hau nĩ honire ũyũ angĩkorwo nĩ ũratũma tũtikahikanie ona nĩ anjĩrĩte we ũyũ nĩ ũratũma ũũ gĩtũmi nĩ kĩu kĩa kweheria mwana ũcio na akĩrĩ mũkĩgu tondũ ndamenyaga gũkĩrĩ watho iro ona ũgĩciragia nĩ ũroragira mũndũ mwana rĩ nĩ ũbatiĩ gwĩciria ndoraga arabu mũndũ abatiĩ gũkorwo na second thought but ũcio rĩ niĩ ngĩarĩria mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ he especially single mother mũndũ wĩna mwana wake handũ nĩ ambia atigane na andũ aya tondũ ndũramenya mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ ũmũnjui ti otheoru nĩnguga ti otheoru nĩ ngĩra andũ arĩa nĩ tondũ kũrĩ mũndũ wahikirio na mwana ona ciana igĩrĩ ona ithatũ nĩguo maikanagia mũndũ ena ciana nginya ithatũ na magaikara maica ona ndũngĩmenya kana ciana icio nĩ ciake na magaikara ona ciana ici kenda mũthuri ũcio mũno na mũthuri wake kenda ciana nginya gũkĩra iria mangĩciara na mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio koguo kũrĩ andũ ega no handũ ha mũndũ akũragĩre mwana kana hihi nĩ mwahikania nĩ gũkwĩra matĩkanagia na ũkahitha hoiti ĩrĩa mũikarire kĩhiko-inĩ nĩguo ũrona atĩrĩrĩ na mũthuri ũyũ ndarenda mwana ũyũ ndokire nake kana ndarenda ciana ici kaba weherere
Kaba kwehere. Tondu nima Purity ndungĩkĩiganania wendo ũrĩa wendete mwana waku na wa mũthuri ũyũ wa kũhikia. Kana ena mbeca kana ndarĩ. Gwĩciria mwana comes first. Ndona tari ndakomaga na mũthuri ũcio nĩ ũndũ wa kiugo mwana ũyũ. Nĩguo. Tikwenda gwako. Tabata warĩrie kĩmaramari kĩu ndũgakĩgwete rĩtwa. Tondu hii angĩana na feed ĩno nĩ ũkũmenya ũyũ nĩ Purity, ũyũ nĩwe ndatĩkĩire advantage. Ũngĩmwĩra atĩa? Ũmwĩra na Gĩthwaĩri gitũ ndangĩigua Gĩkũyũ. Mwambie. Wewe unajijua venye ulinifanyia wewe Deputy Eusebius. Unaona venye ulinifanyia? Usiwefanyia mtu mwingine hivyo. Kama hiyo ndio tabia yako, ulinifanyia vibaya sana na ngoja utalipa. Kuna Mungu utalipa. Ako na watoto. Kama uko na watoto watalipia, watapita njia ni ile ile tu. Mimi nasemanga hakuna uwezi fanyia mtu mabaya then you go free. On this earth. Unaona na mimi ndio ya mtoto wangu. Haina shida. Mungu yuko. Alright. Nake mũndũ ũyũ rĩ alikuwa huyo wa gũkũragira mwana rĩ nake no athionane na feed ĩno. Njara nĩ monaga. Ta mwĩrĩ ũrĩa ũngĩmwĩra ciugo ciaku. Ũcio na tikenda kũmwigua. Kũmwĩra rĩcio ndikwaria nake nĩagĩikare ũguo. Onake oho mĩaka ĩyo akĩohirwo nĩ thirikari rĩu tũtikũingĩrĩra nĩo monire na he gĩtũmi kĩrĩa gĩagĩtũmire mone no mohe mũndũ ũcio mĩaka ĩyo rĩ. Hau tũtingĩingĩrĩra mũno no wathi ũrĩhagĩrwo thĩ ĩno. Malipo ni hapa duniani. Gũtirĩ mũndũ ũkahumbĩkwo na tĩri na nĩnjugaga maũndũ maingĩ mũno ũguo nĩnjugaga ũndũ ũcio mahinda maingĩ mũno kana ngaikara ngĩcokagĩra. Gũtirĩ mũndũ Purity ũkahumbĩkwo na tĩri ũguo atacaĩte. Tondũ Ngai witũ nĩwe wĩ kĩhoto. Gwĩciria kĩhoto kĩa Ngai tu. Okay, thirikari nĩ marutire wĩra wao no nake Ngai bado rũthanju rwake rũkoranwo naruo. Purity nĩrogana ruma naruo na nĩtwakena mũno nĩũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkũ gwitũ na atũhe rũgano rũu na ngũkwĩra ũmĩrĩrie na he ũndũ ngũkwĩraga off the camera. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũcokagia ngatho atĩ Ngai agĩka kĩũndũ gĩkĩ no arekire tu kĩage kũnina. Nĩũngĩagĩire na depression ikũrage. Ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Nĩũngĩakinyire handũ ona igue nĩ waroga mũtwe. Na ithe Ngai ndakũrorete. Wega nĩ gũcokia ngatho. Gwĩkwega na gwĩkũru waikara tu ũgĩcokagia ngatho. Wĩkĩre hinya. Ndũiga ndũrĩ kĩgũta. Ũngĩheo wĩra rĩu wĩ settled at least nĩ ũkoretwo ũgĩcokanĩrĩria meciria maku nĩ ũkũruta wĩra wa moko maku. Tũtiũĩ rũciũ. Ngai Ayubu atunywo indo ciothe na ciathirarĩ acokerio kĩndũ na kĩngĩ. Ngai witũ nĩ egũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. Mwana waku e kũndũ kwega. To mwana waku ndarĩ mahĩtia kĩte. Na heana namba yaku angĩkorwo wĩ comfortable nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩenda gũgwĩtĩra wĩra. Mũndũ ũcio ũngĩenda gũkũhe support o yothe. Heana namba nĩngĩariganĩrwo. Namba ya thimũ yakwa nĩ 0743 082 142. Nicokere namba ĩyo. 0743 082 142. Yes, thank you so much. Okay, Gaidi. Na mimi ndakena gũka gũka. Ũgĩkae gũtũcerera rĩmwe na rĩmwe. Thank you so much, Purity. Okay. Kinya rĩu na mũthenya ũcio ũngĩ ndona nĩ twarĩkia. We are out. God bless you.